Thondeka gĩtanda kĩa mĩaro irũngũ ekũhe mĩcumarĩ irũngũ anjarĩrie tũruoho njake gĩtanda kĩa mĩaro niĩ ngomagĩre mĩaro na ngomere tũkũnia tũrĩa ngomagĩra we mũrĩngĩti na iratũ icio ũkũngũragĩra we wĩhumbe mũrĩngĩti we wĩhumbe iratũ icio we komera kĩu gĩtanda irũngũ ekũnjarĩria tũruoho irũngũ ahe mĩcumarĩ thondeke gĩtanda kĩa mĩaro na ngomere tũkũnia tũrĩa niĩ ngomagĩra. We irũngũ kuga atĩa we tauga? Mũreherwo ndathũkia rĩ. Tia gũthiĩ. Tondũ no arĩthũkia. Ũka. Ũguo, sawa. Rũgama haha ũguo. Na we ithe wa mũita ta tũhe ũhoro. Anĩrĩra. Ĩĩ areherwo. Areherwo gĩtanda kĩu. Ĩĩ ndegũthũkia Ngai ndangĩtĩkĩra ũguo. Gĩtanda kĩa mĩaro niĩ nĩkĩo ngũkomera na tũkũnia tũrĩa ngomagĩra na tũmĩrĩngĩti tũrĩa niĩ ndĩhumbĩire tũu nĩtuo ngwĩka atĩa ngũkomera na nyũmba niĩ nĩ ngũkoma angĩkorwo nĩ mũiguanĩire na nyina wa Gaturu ngome nyũmba niĩ ndĩhumbĩre tũmĩrĩngĩti tũu na ngomere tũkũnia tũu ngomagĩra na gĩtanda kĩa mĩaro ngomere kĩo. Ndũngĩenda gũkomera gĩtanda kĩega? Niĩ nĩ niĩ muono wa Ngai muono mũtheru muono mũtheru. Andũ atia matinirie baba katata na banga agĩtua metaguo Kekonyo wa Gachuhi Katoko wa Gachuhi Mwaki wa Kiubi Mwaki wa Pethi Mwaki wa Gachuhi Kala Ko wa Gachuhi Ka. Thank you. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ namba ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũra nyamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Murang'a. Twathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya itũra rĩa Gathĩnja gũthiĩ gũkora cũcũ wa Gaturu. Nĩ twambĩrĩrie rũgendo rwa kuma haha na tũkiuga tũgũthondekera cũcũ wa Gaturu mũtũrĩre na kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie nĩ twĩkĩte maũndũ ngũrani ngũrani no ũmũthĩ nĩguo twanyitana ithuothe nĩgetha tũkamũtwara indo cia nyũmba nakĩo gĩatũma njũke haha tũgũraga indo citũ cia nyũmba nĩgetha tũthiĩ tũga surprise cũcũ wa Gaturu na nĩngwenda kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ na njokerie ngatho the partners a Ngũgĩ wa Karanja MC TV ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa wendo wanyu na mũthiĩ na mbere gũkorwo mũgĩtuonia na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-share na njĩra ya gũ-comment nĩtũcokagia ngatho cia mwanya mũno. Ũmũthĩ toguo ndagũtarĩria nyũmba ya cũcũ wa Gaturu nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩka na ũmũthĩ o ta ũrĩa mũĩ mũtugo witũ nĩ atĩ twarĩkia kũhe mũndũ nyũmba nĩ tũmũheaga indo cia nyũmba, nĩ tũmũheaga itanda, nĩ tũmũheaga itĩ na nĩ tũmũheaga indo ingĩ ciothe nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũtũrĩre wake nĩ wakorwo ũkĩambĩrĩria na njĩra njega. Twamwĩrire wiki ĩmwe mũtũrĩre wake nĩ ũkorwo ũcenjetie na rĩu ndagũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya itũra rĩa Gathĩnja nĩgetha wone wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta na kwahota gũkorwo ũkĩona haha twĩna itĩ tũraiga haha na twĩna itĩ tũrathiĩ gwĩka ũguo. Rĩu ithuothe twambĩrĩria thabarĩ ya gũthiĩ kũrĩa mwena wa itũra rĩa Gathĩnja tũthiĩ tũkamũ surprise nĩgetha maũndũ mothe magakorwo me mega. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno na ngangũrikania atĩ Terrain Africa Properties Limited nĩ yendia ya broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marakwenderia broti kũndũ ngũrani ngũrani na rĩu marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matu mita 800 kuma barabara ya main highway kũndũ gũthondeketwo wega kũndũ kwega. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100 kwĩna maĩ kwĩna barabara na kwĩna thitima na maũndũ mothe matuĩkĩte sorted. Ngũmenyithia ngwĩre nĩ atĩrĩrĩ broti ũrĩ ciringi 350 warĩha cash warĩha na mĩeri ĩtatũ ũkarĩha 380 na warĩha na mĩeri ĩtandatũ ũkarĩha ciringi 480. Twendi. Take advantage of the season. Hũrĩra CEO wa Terrain Africa Mr Simon 0713 64 22 21 nĩgetha agũikie mbere maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria rũgendo rwa gũcenjia mũtũrĩre wa cũcũ wa Gaturu. Karibu sana. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Ndoka gũcokeria aigithia othe a kambuni ya Terrain Africa ngatho arĩa manyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩndũ tũretaga mega site visit, kũrĩa tũkũmahete kamweke kao kũnyitana andũ maumĩte kũndũ ngũrani ngũrani, mohĩgithanie, macagũranĩre iwanja gũkũ, na nĩ matũiyũkirie na njĩra nene mũno. Ona ithuĩ nĩtũgĩire na kamweke ga kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ wĩigithia wa mĩgũnda. Ũmũthĩ rĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Miami Court 001. Gũkũ twakoretwo tũkĩaria ũhoro wakuo kwa ihinda rĩa almost 2 weeks. Na rĩrĩa twakorirwo twetera aigithia arĩa me nja wa bũrũri nĩmatũmĩte andũ ao, arĩa me gũkũ Kenya nĩmokire o enyewe. Ona ithuĩ nĩtũgegete mũno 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 tondũ tũrĩ andũ magana maingĩ arĩa manyitanĩire na ithuĩ. We ũtanahota gũka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, buku mũthenya waku tondũ nĩtũramwĩrire tũrĩthiaga site visit every day kwambĩrĩria Monday kinya Sunday. Nĩtwarĩkire kũmenya kũrĩa andũ a Seventh Day tũkoretwo tũkĩhingĩrĩria, na nĩtũramaheire mũthenya wao wa Sunday. Harĩa hothe ũrĩ, harĩa hothe ũratwĩrorera, ririkana kambuni ya Terrain Africa nĩyo njĩhokeku mũno guoka nĩ wĩigithia. Thank you. O ta ndakumenyithia twathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa gwa cũcũ wa Gaturu. Rĩu o tũikarĩte nja gwake nĩkuo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere gũkorwo twĩkũmenyithia. Tũka na CEO wa Terrain Africa thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mr Simon. Simon nĩ ũhana atĩa? Ndĩna kaũru. Ĩĩ. Yes. Nĩ nguokĩte introduction ya tabarĩra na kũu barabara-inĩ na ndaiga nĩtũka gũkũ gwa cũcũ wa Gaturu na nĩkuo twagĩũka mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũkĩrĩkĩrie wĩra ũrĩa twarĩkĩrĩirie kwambĩrĩria. Ũhana atĩa? Ndĩna kaũru ndikĩrĩ o rũgongo rũrĩa. Ĩĩ. Nĩguo ngwĩyũragia atĩrĩrĩ, angĩkorwo twĩragwo nĩ tũkagarũrwo mĩtũrĩre nĩ Ngai, nĩ ndambĩrĩria kuona mbica yakwa ũrĩa ũgacenjia. Tondũ mũndũ ũrĩa amenyaga ũrĩa gũkũ kũraikarĩte, angĩrehwo mũthenya wa ũmũthĩ no one ta ahĩtia. Nĩwona ũrĩa tũikarĩte nja kũndũ kwega mũno. Ona ũrĩa tũgĩka nĩ atĩrĩ, nĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno rĩngĩ matwĩroragĩra haha ũguo, nĩ ngwenda mũndũ ũgwĩtwo mwĩri witũ wa mbica akorwo akĩonania atĩ gũkũ nĩ mũthenya ũrĩa tuokire kũndũ gũkũ, na ici nĩcio mbica ciarĩ cia kũndũ gũkũ. You can see nĩ ũrĩa kwahanaga. Na we nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũraciona mbica cia kũndũ gũkũ ũrĩa kwahanaga nĩ atĩ twakorire cũcũ wa Gaturu agĩikara nyũmba yake nĩ kũgwa yagwaga, na nyũmba yake ndĩikarĩte wega, na tukiuga nĩ tũkwenda gũteithĩrĩria. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno tũgĩthiĩ na mbere tondũ ona itanamba gũka kwĩna atumia a itũra rĩrĩ manyitanĩte makoiga ona kũhana ũguo na ũhũthũ wao na ũritũ wao nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩria cũcũ wa Gaturu. Ĩ tondũ nĩ ũkarĩ ũndũ wothe, thĩna nĩ ũyũ ũhana ihu rĩakinya rĩrĩa kũhithĩka rĩtiĩhithĩka. So rĩu na ũhoro ũcio nĩguo wanimotivatirwo na kwenda gũka gũkũ kũigua atĩ kwĩna andũ maikarĩte thĩ handũ na mageciria. Acio nĩ andũ a wendi mwega, andũ mena ngoro njega, tondũ maita maingĩ mũno ũngĩrora thĩinĩ wa itũra, mũndũ ũrĩa wĩna thĩna nĩ kwehererwo ehereragĩrwo. Wa mbere maigaga rĩngĩ nĩ kũrogwo arogirwo, wa kerĩ makoiga rĩngĩ nĩo merĩanĩirie, wa gatatũ nĩ kũrĩ na story tũthiaga na mbere, ũthiaga na mbere. Ona ningĩ ona andũ arĩa me thĩna matiĩtagwo kũrĩa kwĩna maruga, tondũ ũrakĩmwĩtaga agwĩta rĩ. So mũndũ ũrĩa tuonaga agĩka ministry ĩno no Kristo we mwenyewe, ya gũthiĩ kũrora andũ acio matehotete gwĩtanio nao, gũthiĩ kũmarora kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe. Na ngwĩciria nĩkĩo gĩatũmire ĩtanie na ministry ĩno akaiga ona no wandĩkĩte kanitha ũrĩa mwega nĩ kanitha ũrĩa ũthiaga kũrora atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai, na kĩrĩa gĩatũma ahũthĩre atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai tondũ acio nĩo makoragwo mahana kĩmene. Atumia a ndigwa nĩo meragwo nĩ matunyanaga athuri, ona society nĩ makuaga mũtumia wa ũguo. Ciana cia ngoriai tondũ itirĩ na ithe rĩ, nĩcio ciũrũraga mĩciĩ ya andũ arĩa menacio gũthiĩ kũhoya. Koguo ona Kristo no aige harĩa ũguo, mwĩre aige harĩa ũguo. Wona Kristo agĩbanga ũguo rĩ, harĩa ũguo, wona Kristo akĩenda gwĩtania na acio rĩ, ahũthagĩra mbica ĩyo ĩ ya andũ arĩa kĩmene thĩinĩ wa itũra, andũ arĩa atiganĩrie, andũ arĩa mangĩoneka tugo. Na agĩcoka akĩoya responsibility akiuga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ niĩ mũthuri wa atumia arĩa ndigwa. Ngai angiuga ũguo rĩ, he mean it. Atĩ nĩwe, atĩ rĩu mbara ciao nĩwe woyaga na agatuĩka wa gũcirũa. Koguo ũgĩkona mũtumia wa ndigwa akĩhetũka ta we ta thiĩ ngirĩrĩ bai, tondũ ndwĩhotana na mũrũme. Ĩĩ, nĩ Kristo we mwenyewe. Ĩĩ, na nĩkĩo ũhana ta ũtarĩte we. Nĩkĩ? Ũrakĩaria kahora ndiona ta kiugo kĩrakũingĩra kawĩtukanĩtie. Gwĩciria atĩrĩrĩ, ndĩrakwĩrire we ng'ano iria ũheaga rĩ, no nginya mũndũ agathikĩrĩria. Ũgathikĩrĩria wega, ndũgacokie ũrĩa gũtagĩrĩire. Ta rĩu nĩwona raini ĩrĩa ũkũndehaga, ũkwendaga njuge atĩrĩrĩ, atĩ cũcũ wa Gaturu, mũthuri wake we mwenyewe rĩ, nĩ Kristo. Ũcoke ũnjũrie atĩrĩrĩ, ũhiki wake warĩ kũ? Niĩ ndĩ very iga hau ũguo, iga hau. Very keen. Rĩu rĩ, rĩu Kristo nĩ ũmoyaga na nĩ amarũagĩra na njĩra nene mũno. Na nĩ ngwenda wĩke investigations. Ũcio wĩna karendio kau no atũhorerie ndagĩka ĩmwe. Ũtuĩrie wega, ũtuĩrie wega. And go do your investigation. Ona wĩkara mũtumia wa ndigwa atigwo nĩ mũthuri wake rĩ, na ndienda gũ campaign atĩ atumia matigwo rĩ, nĩ wonaga mũtumia ũcio nĩ ambia gũcenjia na gũtheũka. Tondũ maandĩko, ũngĩkona maandĩko mothe mandĩkĩtwo Bibilia-inĩ, Ngai nĩ abangĩte kũhingia kiugo gĩake, na Ngai ndangĩtĩkĩra gwĩtania na ũndũ atekũhota kũhingia. So rĩu gwa cũcũ wa Gaturu nĩ gũkũ gũcenjetie kũhana gũkũ ti gĩcagi, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ tuokire gũkũ, na nĩ njũĩ nĩ wonio mbica cia kũndũ gũkũ ũrĩa twahanire. Na nĩ wega tũkũmenyithia ko nĩ hĩndĩ wanyitana na ithuĩ rita rĩa mbere, nĩ twambĩrĩirie process ya gũ transform mũtũrĩre wa cũcũ wa Gaturu, na tũkiuga arĩa twarĩ nao tũkiuga nĩ tũkũmwakĩra nyũmba ya rumu cigana, tũige tũgata nyũmba yake, tũmwakĩre ga sitting room gake na tũmwakĩre ka bedroom gake, na nĩ arĩ mwanake wake wĩtagwo Gaturu. And before we do, kuma rĩrĩa tũkire gũkũ nĩ wega tũtarĩrie tuge Gaturu ndarĩ ndaragia na andũ, ndaragia na andũ, no by the grace of God kahinda-inĩ kau ũguo nĩ atwarĩirie, na nĩ ngwenda mũmenye atĩ nĩ ahotete gũtwarĩria thikũ ta igĩrĩ ũguo, koguo nĩ atwarĩirie. No ĩyo no njĩra ĩmwe ya kuga Ngai arĩ o hamwe na ithuĩ. Sometimes nĩ wega tũmũmenyithie rĩmwe rĩrĩa ũkuona mũndũ rĩngĩ mentally challenged, no age ku understand nĩ atĩa mũreka, but in real sense nĩ arakenera ũhoro ũcio. Koguo nĩ wega you mwĩroreri tũkuonie this is Gaturu, na nĩwe maikaragia na nyina wa Gaturu, na ũguo nĩguo akoragwo ahana. Gĩtũgeithie rĩu. Mwĩroreri wakwa harĩa ũrĩ, cai nĩ nyuĩte na ndĩ sawa, ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ. Kĩrĩa gĩatũma nyoneke ta makĩte rĩ, nĩ ũndũ wa mbere nĩ ndona Gaturu ũrĩa araria, nĩ ndacoka ndinetĩkia ũrĩa gũkũ gwacenjia na ihenya mũno, nĩ gwacenjia na ihenya mũno mũno mũno, na ngacokeria arĩa othe manyitanĩte kũgarũrĩra mũtumia ũyũ wa mĩaka 95 years mũtũrĩre wake, Ngai wa muoyo eke atĩa? Na Steve angĩtũtha athondekere indo ici rĩ, amateithie. Nĩ wega mũno nĩgetha twatua gũthiĩ no gũthiĩ tũgũthiĩ ho. Amateithie. Koguo mwĩroreri, niĩ nĩ ndaragwo nĩ andũ aingĩ mũno manjĩrie rĩrĩa rĩothe ũrĩikaranagia na Ngũgĩ wa Karanja, twagũthaitha we ũneanage thimũ, ũgaikaraga wĩ keen mũno, tondũ rĩrĩa agakũruta reri-inĩ nĩ tũgakũmenya mũno. Nĩkĩo ũrona thikũ ici ndĩ very keen, na manjĩra ndoka mwena ũyũ eroreri aitũ othe harĩa marĩ, akina Miriam, akina Joy, akina Dorcas Wairimu, akina Gerusha, akina Ann, othe ndĩmageithie. Na rĩrĩa cũcũ akũmahoera onao nĩ marakena mũno na makaigua Ngai wa muoyo akĩmariũkĩria mĩtũrĩre yao mũno, makona onao no makinyie mĩaka 90. So ithuĩ tũkĩrĩ o kũrĩa Ruiru, no tũrenderia andũ mĩgũnda, na nĩ ndĩrakena mũno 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 nĩ ũrĩa tũkoretwo tũkĩhingia ciĩranĩro cia ũrĩa twereire customer aitũ. Twĩna mũgũnda wĩ kũrĩa mwena wa Matu ũretwo Miami, Miami Court 001. 001, kurĩte mũno, na nĩtwarĩkirie kũmenya waumbũmbũria tu Miami ũguo, tĩri ũrĩa pure lead, pure lead, na twĩna mbica ciakuo ũrĩa kũrauma, nĩ kũndũ kwega mũno mũno, maĩ me kũu, andũ mathiĩ mahande maembe, mahande twĩtagwo tũ pieces, ũrathiĩ twĩtagwo tũcungwa tũu tũnini, very expensive, na nĩgetha matuke, na nĩ tũrarĩkirie kũmenya tĩri ũcio ona ma avocado no mandu wega mũno mũno. Koguo andũ mathiĩ kũu na maigithie na njĩra ĩrĩa nene. Ndĩmeraga gũtirĩ kambuni njĩhokeku ta kambuni ya Terrain Africa, tondũ niĩ ndutaga wĩra wa kambuni ĩrĩa ndutagĩra wĩra. Yes. Thank you. Na nĩ wega ũgĩtake advantage tũguo tũrakũmenyithia tũgakwĩra nĩ atĩ Simon nĩ twĩna bro tũrendia kũrĩa, mũrendia atĩa? Ndũgĩtarĩrie nĩgetha twatua kũingĩra no kũingĩra tũkũingĩra maũndũ mothe. Mwena wa Matu, Miami Court tũramĩendia 350 wagũra kashi, wagũra na installment ya mĩeri 3 tũgakwenderia 380,000, wagũra na installment ya mĩeri 6 tũgakwenderia 420,000. Na njĩraga kĩrĩa muonaga tũkĩrehe thĩinĩ wa society nĩ inyuĩ muoka mwagũra 10% itũ tũkarehe thĩinĩ wa society. Koguo namba cianyu cia thimũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 64 22 21. Ya kambuni ya Terrain Africa nĩ 0794 355 161. Ĩyo nĩ namba ĩrĩa ũngĩhũra obici ũrie ciũria ciothe. Namba oro rĩngĩ. 0713 64 22 21 ĩyo nĩ namba yakwa ya kambuni ya Terrain Africa nĩ 0794 355 161. Good. Rĩu rĩ nĩ tũkire gũbanga cũcũ gũkũ na ko warora mwĩroreri onia mwĩroreri harĩa ũguo katu katu twĩ haha tũrĩ ithuothe. Nĩ twamwĩrire nĩ tũkũmũrehera gĩtĩ, nĩ tũkũmũrehera itanda, nĩcio ciũkire gũkũ ũguo, nĩcio tũkire kũmũrehera gũkũ. Nyina Ica Ngai nĩoka, wĩ mwega? Nyina Ica Ngai nĩ akinya. Ĩ, ũka na ona maitũ ko tũgeithie, twĩ gũkũ tũrĩ ithuothe ũguo, ka maitũ tũgeithie gũkũ ũguo. Ĩ ĩ gĩtĩ kĩu nĩ mwakĩona ithe ti kĩega, cũcũ aikari, tuikare ithĩ, tuikare ithĩ. Ĩ. Coka coka na hau. Ĩ, one wa Ica Ngai ikara hau ũguo. Nĩ Ngai one ũguo. Rĩu thank you. Rĩu rĩ wĩra ũyũ nĩguo tũrutaga ithuĩ. Ithuĩ wĩra ũrĩa responsibility ĩrĩa Ngai atũheire ta TV ĩno nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ icagi-inĩ nĩgetha tũkahota kũrora andũ arĩa matehotete, na twĩkaga tugaga no njĩra ĩmwe tu ya kũgeria gũkinyĩra andũ arĩa matangĩona mũndũ wa kũmakinyĩra. Na kuma rĩrĩa twambĩrĩirie haha, ĩno nĩ nyũmba itũ ya 58. No nĩguo twĩkaga kũndũ guothe, tũgathiĩ tũgakĩra mũndũ. Ĩ nĩ ũrohirwo njuĩrĩ, nyina Ica Ngai, ndikuonete. Nĩ Ngai, nĩ Ngai. Aya nĩo makuĩte kĩoneki. Rĩu you know na kĩrĩa gĩatũma tũikare haha nĩ tondũ niĩ ti niĩ mwene idea ĩno, andũ arĩa ene idea ĩno nĩ aya, na nĩo maikarĩte thĩ makabanga. Na Simon nĩ ngwenda ũthiĩ ũikare harĩa nake maitũ oke haha, nĩgetha tũbangane na njĩra njega, no we stand nĩgetha ndũkanoge mũno tondũ nĩ tũikaranga mũno haha. Na ũhoro ũcio nĩ mwega, thank you. Rĩu o toguo tũkũmenyithagia twakwĩra nĩ tuokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nyina Ica Ngai ombo tũgeithie, we nĩwe twakorire gũkũ, tũgeithie. Mũrĩega eroreri aitũ a Kameme TV. Wa mbere nĩ gũcokia tũracokia ngatho na twahotwo nĩ wendo wa Karanja na arĩa othe tũkoretwo tũkĩnyita itemi, nĩ tondũ twarĩ na kĩoneki gĩkĩ gĩa gwaka nyũmba tũrĩ atatũ, tũkĩoya na wa Mũgũre na Mrs. Kĩrugo kana nyina Aigwe, na tũkĩrana cũcũ itũ ndekurĩrwo nĩ mbura ĩno ihinda rĩngĩ, koguo nyũmba nĩ tuonaga kwaira nĩ gũkũgĩa na kũmomoka kwa nyũmba, na tũkĩrana no nginya tuoe ikinya, na tũkĩoya ikinya na tũgĩetha bundi, na bundi agĩũka na agĩtũtarĩria ũrĩa wothe tũngĩaka nyũmba ya rumu ithatũ na twake kariko. Bundi witũ nĩ ekire wega nĩ tondũ tũtiamũrĩhire, arutire wĩra ũcio na kwenda gwake na ena ũngai mũingĩ mũno. Koguo rĩrĩa ithuĩ twaheirwo maũndũ marĩa marabatarania, nĩ twahotire kuga twambĩrĩrie na gũtema mĩtĩ kana gwatũra mbaũ, na twoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kũmamenyithia ũrĩa tũrenda na ũrĩa tũrameciria. Ithe wa Mũita agĩtwĩra we no age mahinya, na atwĩra no age mahinya, agĩtwĩra ndangĩaga ũndũ angĩtũnyitĩrĩra naguo. Agĩtũhe mĩtĩ ĩrĩ, ngĩetha mũndũ ũgwĩtwo Mr. Gacago, oka kũrora mĩtĩ ĩyo ĩgĩtuĩka ĩyo ndĩngĩigana. Ithe wa Mũita akiuga no ekũheana ũngĩ. Kinyanagia hau tũgĩoya ikinya, na ikinya ritũ to niĩ ndĩkĩrĩ nyiki, reke o mũndũ agwete ciugo igĩrĩ hau, nyina wa Mũgũre, nawe ũgĩthiĩ hau hangĩ na mbere. Good. Ona tũtegũthiĩ mũno rĩ, nĩ wega rĩu, nyina wa Mũgũre, nĩkĩ gĩatũmire mwĩcirie ũhoro wĩgiĩ gwakĩra cũcũ? Tweciririe ũhoro wa gwakĩra cũcũ tondũ nĩ tũkaga kaingĩ kũrehere cũcũ gĩa kũrĩa, na nĩ tuonire ona tũkĩmũheaga gĩa kũrĩa nyũmba yake ti njega, no tage kuona kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ nĩ tuona nyũmba ĩyo no ĩmũgwĩre na gĩcambe ta itũra. Nĩ tworanire tũrĩ atũ nyina Ica Ngai na nyina Aigwe, na gũtirĩ mũndũ waregire, na tũkĩrana nĩ tũgwaka. Na nĩ twacemanagia mĩcemanio, twaikaraga thĩ nĩguo ũndũ ũyũ succeed. Na nĩ twakinyire handũ ithuĩ tũtingĩahotire gwaka ta ũũ, tondũ twendaga gwaka o nyũmba just a simple house na tũrumu tũtatũ nĩ ũndũ wa gaturu, na hihi kariko twake na mabati mau makũrũ tondũ wa hinya witũ. But o twĩ hau tũkĩetha wagĩrĩru, Ngai agĩkũrehe, tondũ nĩma nĩ twahoete Ngai, nĩwe twahoyaga na hĩndĩ ĩyo twacemanagia. Na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ atũmagĩra andũ mũndũ, na nĩ atũmaga kũgĩe na mũndũ ũkũrwo nĩ toro agĩciria ũhoro wa mũndũ, o ta ũrĩa tworirwo nĩ toro ũndũ ũmwe nawe, nĩguo tũke tũrũgamie cũcũ witũ kana mami witũ, na nĩguo atĩ tũtuĩke a kwĩrathimĩrwo. Ithuĩ nĩ tũkenete. Kuma kũrĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte tuonete Ngai mũtheri. Nĩ tondũ tũtingĩra expectire hihi ũrĩa tũngĩrake tũtingĩrahotire kũbanici nyũmba. But nĩ tũgegete nĩ wendo wa Ngai na tũkauga ngumo na ũgoci iromũcokerera. Nĩ tondũ nĩ tugaga rĩrĩa tũkona wa Gaturu atĩ ndaraurĩrwo ũguo akoma handũ hega mena Gaturu wake. Nĩ tũgakena tũhotetwo nĩ wendo wa Ngai na nĩ tũkenete ona nĩ ũndũ waku. Ona ithuĩ na Ngai kũrehe meciria mau wakinya nĩ ũrĩa tweriragĩria. Rĩu no tũkĩrire Ngai nĩguo nĩguo nĩguo. Thank you. Ũguo tũraiga gũtirĩ mũndũ wĩte haha ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũrarũgama gĩtĩ gĩa siasa na gũtirĩ mũndũ ũrendwo. Mawĩra mothe tũraruta nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani, tondũ ũguo nĩguo Ngai endete tũkorwo tũgĩka. Na nĩngwenda nyina igue hihi ko mwĩroreri ndarĩ ona wĩra ũrĩa tũraruta gũkũ ngĩmwĩra atĩa twĩkĩte gũkũ ũguo. Ndingĩenda kuga mũikarĩre ũrĩa wa Gaturu araikaraga ũrarĩ mũikarĩre mũru mũno. Tondũ ona nyũmba ĩyo araikaraga ũngĩraingĩrire ndũngĩramuonire harĩa arĩ nĩ tondũ ĩraiyũrĩte nduma. Na ihinda rĩrĩa mwokire mũgĩkora ũrĩa tũreka mũkĩnyitanĩra na ithuĩ mwathire oro ta ũrĩa na ithuĩ twaiguaga nĩ tũkwenda. Tondũ mũthenya wa Jumatatũ rĩrĩa twarĩ twambĩrĩrie mwaka ũyũ nĩguo na inyuĩ mwokire mũkĩambĩrĩria na wendo witũ warĩ wa Gaturu akorwo agĩikara nyũmba njega mbura ĩtanaura. Na rĩrĩa ngoretwo ngĩciria ũhoro ũcio rĩ, mũrehe oro haha nĩ ngoretwo ngĩambatĩria tũrĩega mũno ngĩambatĩria Ngai mũno nĩ tondũ wa kuona ũrĩa Ngai angĩhota gwĩka. Mũtũrĩre wa Gaturu ũgacenjia oro rĩmwe na nĩguo tũramũthekagia tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩu we ona mũnene wa bũrũri na andũ arĩa angĩ aiguaga anene mahana wa Gaturu mahana take. Ngai waku ndagĩũkire ũkaikare haha. Ĩĩ ũka ũka cũcũ ikare haha. Rĩu nĩ ũguo mũrekererie rĩu nĩ egũikara thĩ. Ndũrĩ na hinya? Ĩĩ mũno. Nĩ njũĩ kĩratũ kĩrakũritũhĩra tondũ kĩna ndoro. Ĩni nĩ kurire one ũguo. Nona ũrĩa Ngai akwendete. Ĩĩ nona ũrĩa Mwathani agũthekia na mbura. Rĩu wĩikarĩire gatĩ gaku. Ĩĩ nĩ ũguo it's okay it's okay. Ĩĩ nĩ sawa nĩ ũkũmũrutĩra rĩu thutha-inĩ. Rĩu nĩ wakĩona gatĩ karĩa twakũrehera. Ĩĩ atĩrĩrĩ nyina wa Gaturu mũthuri ũyũ aheire ũhoro ũmũthĩ mũthenya ĩrĩa nyũmba ahe. Ĩĩ nĩ ndĩmũheire anjĩra angũrĩre gĩtanda angũrĩre iratũ angũrĩre nguo. Niĩ heire mũthuri ũyũ ũhoro ĩrĩa nyũmba niĩ nĩ ngũkoma ĩrĩa anyonia nyũmba niĩ ngũkomera niĩ ngũkomera kĩndũ gĩgwĩtwo tũkũnia tũrĩa ngomagĩra niĩ ngũkomera tũmĩtĩ ũrĩrĩ wa mĩaro ĩrĩa nyũmba wanyonia we mũthuri nĩ ngũkoma. Ithe ti njega irũngũ anjakĩre gatanda ka mĩaro ngomere tũkũnia tũrĩa ngomagĩra ndĩhumbĩre tũmĩrĩngĩti tũrĩa niĩ ndĩhumbagĩra. Yes irũngũ mwĩkĩre ũguo ithe tiguo umuthondekere uguo mwana wa ndikwa Ngai mwothe muthelu mwothe muthelu. Gaturu nĩguo akoragwo ahana nĩ athiĩ nĩ amba kumagara. Ĩĩ na banga age pua tũmũthikagĩrĩria tũrĩa twetagĩra roho mũtheru aikũrũke. Wa Gaturu nĩ wakĩona ĩ njega? Wega. Ĩĩ ndoiga atĩrĩrĩ Ngai atũrathime ithuothe. Gũtirĩ na ũũru. Amen. Ngai wakwa. Rĩu mwĩre rĩu ahorere rĩu. Nĩ wega. Ĩĩ Amũrathime. mbohorere maitũ mbohorere maitũ. Ĩĩ Kandĩ na kahuti. Tia kũruta nĩ rĩrĩ ndagwĩkĩra rĩrĩ gaka ga thauti. Rĩu niĩ ndĩmenya nĩ gatũi. Aikare hau. Tiga ndĩkirĩre. Hoe Ngai wakwa. Rĩu rĩ ino nĩ wega tũtarĩrie we mwĩroreri nĩ atĩ mwanake ũcio mũrona agĩtwo Gaturu nĩ mwanake wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa cũcũ. Tondu na nĩ amũrugagĩra. Nĩwe ũndugagĩra na akandahĩra maĩ na kahũrĩra nguo. Nĩ akũrugagĩra na akũhũrĩra nguo. Ĩni. Gaturu ũcio mũrona haha ũguo rĩngĩ no mũmũnjanji muge mũrona tata wega. Mũtumia ũyũ nĩ ateithagia nguo na njĩra nene. Nĩ amũrugagĩra na nĩ amũhũragĩra nguo na nĩwe maikaraga nake gũkũ. Na ndakoragwo ũguo ona ageni nĩguo nĩguo akoragwo nĩguo ambũrũrũkaga. Na ũndũ ũmwe amazing mũno ndaragĩria andũ no Simon wega ngwĩre niĩ nĩ aranjarĩria. Ndwĩtukanĩtie. Njugĩte ngũikara na wĩnyerekia nginya tũrĩkie thikũ 40. Ona kanitha-inĩ nĩ njokete kwamũkĩra. So tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Cũcũ wa Gaturu. Nyũmba nĩ ũmĩonete? Ĩno. Nĩ weciragia nĩ waikara ta ũguo? Niĩ ona ndieciragia. O tiga kũhoya tu. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Ndieciragia ũhoro wa nyũmba. No nĩ ndĩrerĩte Irũngũ atĩrĩ. Irũngũ nyũmba ĩno nĩ ĩkũgwa. Na wona yangwĩra no gũthira ngũthira. Ngai ndiguĩra tha, ndĩanjiguĩrĩire tha. Ithe ti niĩ ũyũ rĩu. Nĩwe ũyũ. Na nyũmba harĩa, na riko hau, na kĩoro hau, na mbathu ya kwĩyogera. Ngai tangĩgĩcokia ngatho. Tũrathime. Ngai ũrathime andũ aya baba. Ũmaramĩrie mĩhaka yothe ĩrĩa marĩgeraga Ngai wa muoyo baba. Tuĩka njata yake warie baba. Ũmatongoragie rũgendo rũrũ rwa thĩna oro wega o nginya ũkamakinyia tani ũguo nginyĩte. Ngai wa muoyo ndakũhoya mũno ndambũrũkĩtie guoko gwaku kwa ũrĩo na kwa ũmotho Jehova. Ũmarathime ũmaitĩrĩrie Roho Mũtheru atherage ngoro-inĩ ciao. Ndirĩ na ũru na ndirĩ na ũru na mũndũ ona wona wona. No kwĩra Ngai baba ũmaige na njĩra ĩrĩa ũkuona yagĩrĩire baba. Baba ndamatigĩra Roho waku Mũtheru atherage ngoro-inĩ ciao. Caitani ndakanae gũtonya gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai. Arohotwo orokũhotwo nĩ thakame ĩyo yaku Jesũ. Ĩyo Mwathani witũ Jesũ Kristo waitire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Tuohere mehia mothe ma mĩthemba yothe baba. Ngai Mwathani wathani baba Jehova maiguĩre tha. Mahumbe riri waku baba. Mahumbe itua-nda ciaku Ngai wakwa. Marathime mũno Ngai ndakũhoya. Mwana wothe wĩ mũhuro wa riũa, mũndũ wothe wĩ mũhuro wa riũa, mũthuri na mũtumia na mwanake na mũirĩtu, ndirĩ na ũru nao niĩ. Ngai ũmarathime ũmaitĩrĩrie Roho waku Mũtheru atherage ngoro-inĩ ciao baba. Ndagũthaitha wĩke kwenda gwaku ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire ũmarathime na ũmatongorie rũgendo rwa thĩ ĩno oro wega. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ no kũhoya niĩ ngũhoyaga ũtukũ na mũthenya ngakwĩra baba we nĩwe ũnjũĩ Jehova ikũrũka thĩinĩ wakwa na niĩ njikare thĩinĩ wakwa. No mwana wakwa ũmwe nĩ ndĩramwĩtire aroiga ndakoneka ũgwĩtwo etagwo Maina na rĩu rĩngĩ rĩa kũbatithio etagwo wa Samueli. Samueli etagwo Samueli aroiga ndarĩoneka. Nĩ arĩoneka rĩrĩa Ngai arĩmũhe ũtheri wa gũka. Ũcio nowe ũtarĩ kuo. Ciana ciakwa nĩ icio anake atheri na ũrĩa mũkũrũ nĩ ũcio ũtanoka. Ũyũ nĩ wakwa wa kĩhinga-nda. Nĩ kĩhinga-nda gĩakwa gĩkĩ. Gaturu. Gaturu. Nĩ kĩhinda. Ti Gaturu, Irũngũ. Irũngũ. Ũcio nĩwe kĩhinga-nda gĩakwa. Okay. Amen. Reke tũrathime. Rathima ciana ciothe ciĩ mũhuro wa riũa Ngai wa muoyo baba. Iria tũciarĩte na iria iciarĩtwo nĩ ciana cia ciana citũ Ngai. Marathime mũno na maitĩrĩrie Roho waku Mũtheru atherage ngoro-inĩ ciao Baba, ikara thĩinĩ wao nao maikare thĩinĩ waku Ngai wa muoyo. Tũma makũmenye na makwende na magocage rĩtwa rĩaku mũno Ngai mwega na mũigua tha. Maiguĩre tha amu tũrĩ ehia ithuothe mũhuro wa riũa nĩ kũhera tũheraga tondũ tũheraga tũgacoka tũkagĩa tũkagwa mehia-inĩ. Ngai Baba tũiguĩre tha no tuohere mawehia mothe ma mĩthemba yothe Ngai mwega na mũthingu. Ikara thĩinĩ witũ na ithuĩ tũikare thĩinĩ waku Mwathani, nĩ ndagũthaitha ũtũigue ũtuohere maũndũ mothe maganu twaneka na marĩa twĩkĩte. Baba tũrekagĩre oro ũguo tũhũ tondũ gũtirĩ mũndũ mũtheru thĩinĩ mũhuro wa riũa na gũtirĩ ũtehagia. Ngai tũrekere Baba. Amen and amen. Thank you. Tũiguĩre tha. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ndarĩkia. Thank you cũcũ wa Gaturu. Na rĩtwa rĩa Ithe Na rĩa na rĩa Mwana, Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩ Kaĩ waria gũtuĩke to kwĩgaya ĩ. Ithe ndiũĩ ndagĩka nĩ ĩrĩkũ. Ĩĩ. Tũme Roho waku Mũtheru atherage. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Rĩtwa rĩaku rĩroiguo, ũnene waku ũroka, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mahĩtia maitũ, ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhĩtie. Ndũgatũtware mahĩtia-inĩ, no ũtũhonokie ũũru-inĩ. Nĩ gũtuĩke ũguo. Niĩ ndirĩ na thĩna. Thank you. Ithuĩ Agatoreki tũtikinyagia hau atĩ ithuĩ tũkinyagia hau tũtithiaga atĩ nĩ ũndũ thamaki waku na hinya ũcio kũu nĩ kwa mũbĩa ithuĩ tũkinyagia hau. Simon ũngĩnyita maũndũ mau ũguo. So thank you, thank you, thank you cũcũ nĩ tondũ wa gũka. O toguo tũiga tũrokĩte nĩ tondũ mũtumia ũyũ nĩ atũrĩte ahoete Ngai atĩ mũthenya ũmwe nĩ agatũma mũtũrĩre wake ũtuĩke wa gũcenjia. Nĩ njũĩ nĩ twakuonia thabarĩ ĩno yothe kũrĩa tumĩte na nĩ tũkwenda kũgatha Ngai nĩ tondũ rĩtwa rĩake nĩrĩo rĩtũmĩte maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Nĩ ngwenda kũririkania njuge atĩ kuma rĩrĩa twokire gũkũ ũguo Simon nĩ tũkũrehete gũkũ na Wakĩrugo, ithuothe tũkoretwo twĩ gũkũ tũgĩbanga mĩtaratara ĩno na atumia aya atatũ nĩo makoretwo makĩbanga ona angĩ mananyitanĩra nao nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũbango ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩgatha nĩ tondũ wa project ĩno. No nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno andũ arĩa mũtũheaga indo. Nĩ mũrutaga wĩra mũnene mũno wa gũtũ trust nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩruta mawĩra maya. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ti andũ aingĩ mũno akĩhokeka marĩ aingĩ. No nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũreka tũke thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na mũciĩ ũyũ Ngai nĩ aũcenjetie. Gũtirĩ mũndũ ũtarabatara kuona mũciĩ ũyũ Ngai nĩ aũcenjetie. Tondũ haha tũikarĩte nĩho nyũmba ya cũcũ ĩrarĩ. Na nĩkuo kũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno no nĩ ngoretwo ngĩciria ũhoro wĩgiĩ mũtumia wa Gaturu. Kaĩ Ngai acenjagĩria mũndũ mũtũrĩre na njĩra ĩhana atĩa? Atĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ last week Sunday. Aya nĩ nyũmba ya ndoro. Nĩ wega tũtarĩrie mwĩrĩ witũ nĩ tũgũthiĩ tũkĩmuonagia haha nĩ twake ũrĩa tũigĩte nĩ tũkũmwakĩra nyũmba ya rumu igĩrĩ akorwo na sitting room na akorwo na handũ ha gũkoma. Ngai nĩ atũteithĩtie tũgeka ũhoro ũcio. Nake Gaturu nyũmba ĩyo waigua araiga twamũhe ĩ harĩa nĩ njũĩ nĩ ũkuonio na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo. Andũ aingĩ mũno mũtwĩroragĩra no gũkorwo mũtiũĩ setup cia gĩcagi ũrĩa cikoragwo cihana. Kwĩna andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra makorwo nja ya bũrũri, koguo na thaa ici tũroneka kũndũ guothe na thĩ yothe. Nĩ gũkoragwo na nyũmba nene na nĩ gũkoragwo na riko. Na nĩkĩo hingo ciothe twakaga nyũmba nene tũgacoka tũgaka riko. Na kĩrĩa gĩtũmaga twĩke ũguo tondũ tũtingĩhota gũtwara ngũ kũrĩa na ndogo nyũmba ĩrĩa ya kĩrĩa nyũmba ĩrĩa ya nyũmba ĩrĩa nene. Koguo cũcũ nĩ tũmwakire kariko haha gake tũgakoroga ũguo gatikagwo maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ egwĩkĩra ngũ. Nĩ twatete gwĩka ũguo nĩ tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Wakĩrugo thengiũ nĩ tondũ wa itangi rĩrĩa na arĩa maratũteithĩrĩirie Ngai amarathime nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Haha nĩ twakĩte kĩoro na bafu nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũciĩ ũcio nĩ mwega. Nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio na no tũkwenda kwĩra Ngai nĩ wega. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũkũ Simon, kũndũ kũrĩa twanahota gwĩkĩra thitima na ihenya nĩ gũkũ gwa cũcũ wa Gaturu. Atĩ you can imagine ũrĩa Ngai ateng'eragia mũndũ atĩ aroragĩra na kanyitĩra karĩa tũratũra karathire kũ Karĩ o kũu. Kanyitĩra kagwatĩra ona Ngai ndanamũtwara gwa tawa wa ngirathi ona Ngai ndanamũtwara gwa ta amũtwara direct thitima-inĩ. Ngai ũcio nĩ wa gũtĩo mũno. Nayo nĩ njĩra ĩmwe ya kuga andũ arĩa mũhoya tũhoyaga tũtikananoge nĩ kũhoya atĩ ihinda rĩrĩa njagĩrĩru yakinya ũguo tondũ Ngai amatũmĩire andũ gũtirĩ gĩtĩ gĩa siasa tũretha gũtirĩ kĩndũ tũrenda ithuĩ tũkĩte oro gwĩka wega twarĩkia gwĩka wega twĩthire tũthiĩ tũgatungate andũ arĩa angĩ. Nĩ tondũ wa ũguo rĩ cũcũ wa Gaturu tũtingĩkĩmũhe nyũmba atĩ oro ũguo, tũcoke twage kũmũhe indo cia gũkomera tondũ na gĩtanda kĩrĩa arakomagĩra rĩ ona igua Gaturu akĩyata arakomagĩra mbito mĩaro. No nĩ twabata kũmũ understand. You know, sometimes nĩ tuona nĩ tũbatiĩ kũmũ understand nature yake. Onake meciria make mangĩgeciria atĩ nĩ andũ a wendi mwega rĩ, ũrĩa tũgwĩka tũkũmũtigĩra gĩtanda kũrĩa na ithuĩ tũthiĩ. Twathiĩ rĩ ona tũtiroka rĩ tondũ no ũkorwo rĩngĩ ona nĩ areciria nĩ mũgũnda tũkĩte kũmatunya rĩ. Ona tũtiroka hĩndĩ ĩngĩ rĩ nĩ egwĩtĩkĩra na tũhote gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra ithuothe twĩ gũkũ na ithuothe tũikarĩte haha ũguo, andũ aingĩ mũno no mone ta tũkaga gwĩka maũndũ maya nĩgetha tuonanie mathĩna marĩa mekuo, no nĩ kũrĩ maũndũ Ngai akũrigĩte thĩinĩ wa itũra nĩgetha egocithie we mwene. Tondũ rĩu cũcũ wa Gaturu rĩ mũtũrĩre wake rĩ ndamenyete atĩ mũthenya ũmwe nĩ agakoma nyũmba thiminde ndecirĩtie, no rĩrĩ kũhetũkĩra we rĩ rũciũ ithuothe andũ makĩria ya 100 nĩ tũgoka tũikare thĩ gũkũ na tũgĩe na igongona rĩa mitha. Mũtumia ũcio nĩ Ngai ũramũthekia ũkũrũ-inĩ wake, atĩ atarĩ athiĩ kaburi-inĩ cũcũ wa Gaturu nĩ ũkuona Ngai akũrathimire nyũmba ĩrĩa na ũkũ kũgĩa na igongona na kwambwo hema cia gĩkeno tondũ Ngai nĩ Ngai. Koguo nĩ tũkĩmũreheire gĩtĩ gĩkĩ, gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩa cũcũ wa Gaturu by the way. Nĩ gĩtĩ aikarĩte. Cũcũ nĩ wakĩona gĩtĩ kĩu? Nĩ ndĩrona. Nĩ gĩtĩ kĩega mũno. Ona ndaikarĩra hau. No wambie gũbanga mĩarĩro na kĩ tũigĩrĩre itanda ici nĩgetha tũciheane. Na haha ũguo rĩ o mũndũ nĩ twĩna indo ci ngari-inĩ yaku Steve na hau thutha. Haha hena ithuĩ kũringana ndĩmũtarĩrie ũrĩa twĩkaga nyina Aisa Ngai na ithuĩ twĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ andũ aingĩ mũno matwendaga tũmateithie. Rĩu ũrĩa twĩkaga ithuĩ tũthiaga ithuĩ tũgakĩra mũndũ oroka nyũmba standard, tũgakorwo ũguo tuoete na mahiga na tũgeka ũguo. Ĩ njĩra ĩmwe ya kũmũruta kuma oro riri-inĩ ũmwe tũmũtware thĩinĩ wa riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Ndĩna ma mũtũrĩre ũcio wa Gaturu ũkorwo agĩikara gũkũ ti andũ a itũra rĩrĩ maraikara, ti aingĩ mũno maraikara. Koguo nĩ mũciĩ mwega na nĩ tũkũmũhe gĩtanda na tũcoke tũmũhe mĩrĩngĩti ĩrĩ na madubi nĩgetha akoma kũrĩa agakorwo ena rugarĩ nĩgetha aikare wega. Korwo mwĩroreri no ahote gũkorwo ũkĩona gũkũ nja nĩ tũthondekete, tondũ twĩ setup ya gĩcagi tũtikwenda cũcũ agakinyaga ndoro mũno. Kabumbi gaka nĩ gateithagĩrĩria kũrehe kweheria ndoro thĩinĩ wa mũciĩ. Gaka ũkonagwo mĩciĩ ya andũ arĩa mena mbeca. Gaka kwa mũgĩki ndũgĩkora kanyamũ ta gaka ni gagĩka atĩa? Nĩ arĩte akahũna. So rĩ ũhoro ũcio rĩ ino mũciĩ nĩ tũthondekete na njĩra njega na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũguo nĩ ngwenda gũcokeria ngatho inyuĩ mũrĩ atatũ nĩ tondũ ũguo mũraikarĩte thĩ na mũkona nĩ kwagĩrĩire. Ti andũ aingĩ mũno meciragia maita maingĩ kũndũ tũrathiaga gwaka nyũmba rĩ, wa mbere andũ arĩa tũthiaga gũteithĩrĩria kũu monaga ta twĩna mbeca nyingĩ mũno magatũtĩkĩra advantage. Ũkona nginya maĩ ma kũnyua ndangĩkũhe, arenda ũrĩhe tondũ kũringana nawe aigua atĩ ngorutaga wĩra Kameme atĩ mbeca ciothe cia bũrũri atĩ mbeca ciothe cia bũrũri nĩ ndĩ nacio. Korwo nĩ ndĩ nacio no njĩkĩre makambuti ta maya. Andũ meciria marĩa andũ makoragwo menamo no gũkũ nĩ tuonete wendo mũnene mũno. Mabundi marokaga gũkũ makanyua cai wa kĩroko, makarĩa irio cia thaa 7 ona gũkoma nĩo maregire gũkoma kata cia atumia aya. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyita gũtirĩ kĩndũ mũrendaga na no mũrebanga ona nĩ njũĩ ona korwo tũtinoka no mũrangĩra ona okorwo mũtingĩgaka ta ĩno mũtumia ũyũ no angĩkagĩa. Na nĩgetha mwĩtĩkie twarĩ na Ngai, nyũmba ĩno twaigĩte tũgwakĩra maitũ nĩgetha nyũmba yake ndĩkagwe. O hĩndĩ twamĩrĩkia nayo mbura ĩyo nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Koguo tũrĩ na ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa kũreka tũrĩkie project ĩno na cũcũ nĩ tũkũmũhe indo icio. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ mũngĩciria tũmũhe nĩ tũgũkena mũno. Angĩkorwo wĩ hau ũguo Ngai no akũrathime, rĩngĩ no uge nĩ ũkwenda kũgũra cũcũ gakuo nĩ ate iria ngũrũ by the way icio ciothe nĩ iteo itikaingĩre nyũmba ĩno, no ũkorwo no ũtũhe gakuo kamwe, mũgũrĩre gakuo nĩgetha mũtumia ũyũ akũhe kĩrathimo. Angĩkorwo kwĩna mũndũ ũranjĩrire nĩ ekũmũgũrĩra tũindo twa nyũmba tũthaburia na kĩ na kĩ ũguo. Nĩ mũrona ta angĩhota kũhũthĩra ngasi kana twambe tũmũgũrĩre? Tũracaria mũndũ gũtũhe Kameko. Atumia o ũguo mararoka gũkũ rĩ mũndũ no eke kwenda kũruga na ihenya ngũna gũkũ kũruga ngũ nĩ gũcaria icaragio ke hau ge stand by rĩ nĩ kega mũno tondũ rwendo rũrĩa atumia marĩ naruo mĩaka ĩyo mĩthiru ndiona ta rũngĩremerera haha aya nĩ marĩrokaga ona makũroka no mamenye rĩrĩ no mamenye ũrĩa marĩmũroraga no kaĩ mũmenye Gaturu nĩ mũndũ mwega ĩ Gaturu ũcio ũroka kũrũgama haha ũguo rĩ nĩwe ũhũragĩra maitũ nguo nĩwe ũrugagĩra maitũ nguo na karũkũ nĩwe na karũkũ nĩwe koguo Gaturu angĩtarĩrio wega ũrĩa abatiĩ gwĩka rĩ nĩekũhota kũnyita na nĩ njũĩ nĩ marĩmũsupervisaga nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra ĩĩ nyina amũita nake tumia Ngai amũrathime nĩkĩ ndĩmwĩre gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mũciari wake aikare ũũ nĩ ũhoti gũtakoragwo I think ngũgĩ kũrĩa guothe twanathiĩ gũtirĩ kũndũ kwĩna wendo ndiũĩ kana nĩ tondũ tũtirĩ twakĩra mũtumia mũkũrũ ta ũyũ ũyũ nĩwe mũkũrũ biũ nĩ gũtirĩ kũndũ tũrĩ twakora wendo ũrĩa wĩ gũkũ nĩguo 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 na tũkugĩte tũkĩoya minji harĩa tũkugaga atĩrĩrĩ tũrĩũkaga na kameko tũgoka tũkaruga ithuĩ tũkarĩa na wa Gaturu na Gaturu wake tũgacoka tũkamatigĩra cia kũrĩa hwaĩ-inĩ ithuĩ tũgethiĩra atĩrĩrĩ tondũ agĩire anake atheri rĩu nĩ agĩte tũirĩtu twa kũmũrora kana Gaturu etherwo mũhiki mahingĩrwo kũrĩa nĩ twagũgĩciria kana atĩa wa Gaturu nĩguo mũndũ nĩ eciragia tuone kana no eke ũndũ nĩ mũĩ Ngai no aringe kĩama inyuĩ kaĩ angĩkorwo Ngai nĩ aratũma andũ mũke mwake nyũmba ta ĩyo nĩ atĩa Ngai atangĩka rĩu we tawe no ũkĩmwarĩrie na ithuĩ ũrĩa tũngĩkĩrehe rĩ nake rĩ no akorirwo ateithĩtio mũno nĩ Ngai no nĩwamenya maũndũ mangĩ no ũmũrutire namo maũndũ mau mothe rĩ nĩ maũndũ mokaga natural nĩ maũndũ mokaga naturally Ngai nĩ ekagĩra andũ hinya tondũ na gũrũkithe mũtĩ ũrĩa no magĩaga ciana ĩni aca ndangĩbundithio ona akorwo nĩ kũmũbundithia tiba tũgĩthira hau nyũmba tũmwĩrage kona Ngai nĩ Ngai gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota gwĩka gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai na nĩ tũkwenda kũgatha rĩtwa rĩa Mwathani tondũ wa ũhoro ũcio wa Gaturu mahoya marĩa mothe ũtũraga ũhoyaga Ngai nĩ egũgũcokeria akĩnjokeirie ĩĩ na nĩ agũcokeirie na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũguo koguo tũtirĩ na maũndũ maingĩ mũno tũgwĩka angĩkorwo mũndũ nĩkĩ kĩngĩmona ta tũngĩmũhe angĩkorwo hau no ũhe meko tafadhali my friends give hey meko meko mo nĩ mbeca cigana 65 tuhe 7,000 tuhe 7,000 tuhe 7,000 tumugurire kameko angĩkorwo no rũciũ gakuo ka rũciũ mũndũ nĩ gakuo gakuo kamwe rĩ kahe budget ya mbeca cigana tumuhe 5,000 nigetha rĩrĩ agũrwo angĩkorwo no tũgũrĩre nguo icio ciothe na angĩkorwo wĩ hau ũguo rĩngĩ no wende gũ-support cũcũ na rĩngĩ no wende kũmũtũmagĩra kĩndũ oro mweri nĩ ũkwaria na niĩ tũmenye mbeca iria cirĩmũkinyagĩra nĩgetha tũmũteithie nĩgetha ndakahũte ihinda inene tondũ rĩu njũrie atĩrĩrĩ ndũĩ ona Gaturu ndona ndarĩ nguo no ekire rũciũ no ekire nguo ĩni no ekire ekĩraga ndegũkomera cũcũ ndũkũmwarĩria gũkomera gĩtanda gĩkĩ areherwo tondũ we gũkomera akomere gĩtanda gĩkĩ areherwo ũmwarĩrie tondũ nĩ agĩkũiguaga nĩ aiguaga cũcũ mũno athekaga ĩ mũno makĩria niĩ ona ndĩiga ndaragia wega no niĩ nĩ aranjarĩirie wega aranjĩra Ngai andathime mũno no njĩra ĩmwe ya gũkĩonania ona ndĩkĩrĩ o mũndũ mũrathime tondũ rĩrĩ Ngai no mwega so rĩu ngwenda twĩke ndikwenda tũikare mũno ngwenda ithuothe twarahũke nĩgetha indo ici ciothe rĩu tũgĩcionanie tũcoke na mũndũ ũgwĩtwo Kamau akorwo agĩtũhũre mbica Steve nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere gĩkĩ nĩkĩo gĩtĩ gĩa cũcũ wa Gaturu maya nĩ mahoya makinyĩte na hinya ũkĩrie gĩkĩ nĩkĩo gĩtĩ gĩa cũcũ wa Gaturu kĩu nĩ gĩaku na kametha nĩ twakũrehera haha ũguo nĩgetha wĩikarage naho ũguo we nĩ ũrĩ wona TV no wende kuona TV you know Angĩkorwo wĩ hau ũguo rĩngĩ no TV yuma mbeca cigana? 25. Ĩĩ angĩkorwo wĩ hau ũguo no ũtũhe TV, mũtumia ũyũ tũmwĩkĩre kũrĩa TV rũciũ nĩgetha akonaga TV. Mũrĩa mũitĩre ithe wau? Na ithe wa mũitĩ indo ici mũtikũhota gũcimenyerera. Nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Ũkorwo nawe ithe wa mũitĩ oro nawe ũkorwo tũgeithie tondũ ũkĩrĩ haha. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtanda, cũcũ ici nĩkĩo gĩtanda. Ũka haha cũcũ. Twamũthondekera gatanda oro kanini tondũ we iki rĩ. Haha nĩ arĩgaragaragia. No nĩ ũguo. Maratũ maya nĩ marutwo rĩu, ũrĩa ũkwendaga kũruta ndoro nĩ oke arute rĩu. Ĩĩ. Na hena mũndũ ũranjĩrire ndĩmũrehere ndubi. Haha hena mĩrĩngĩti ĩrĩ. Nĩwe ĩyo. Na hena kĩndubi haha nĩgetha cũcũ ndakaiguage heho. Ithuĩ ũhoro ũcio ithuĩ mũtikuona nĩ mwega. Ĩĩ gaturwa kĩrathimo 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 kĩrathimo. Haya thimo ĩ gĩkĩ. Thank you. Haya, thank you nyina Isanga. Rĩrĩa ngatua gũthiĩ ũthoni nĩ ngagwĩta. Wĩna mũgambo ũcio mwega na nĩtũgũcokia ngatho. Haya, gĩtanda gĩkĩ nĩkĩo ekwĩ ithe wa mũita gĩtanda gĩkĩ rĩ, nĩkĩo tũkũreheire mũndũ ũgwĩtwo Gaturu. Icoke mbũri ikarora hau ũguo. Nĩkĩo tũkũreheire Gaturu, tondũ ithuĩ twarĩkirie kũhe mũndũ nyũmba nĩ tũmũheaga indo cia nyũmba. Angĩigua nĩ gũgĩkomera no akomere, angĩigua ndegũkĩenda tondũ ndangĩbocwo, no mũmenye ũrĩa mũgĩka na gĩtanda gĩkĩ. Kĩ moko-inĩ manyu, kĩ moko-inĩ mega. Kĩna mwene. Ĩĩ. Gaturu angĩremwo nĩkĩo rĩ, ngerwo arĩ ho. Ĩĩ. Ngerwo arĩ ho. Ĩĩ. Ũkũnyitĩte ũka. Ĩĩ. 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 Tuĩtwo mũthuri wakwa. Ĩĩ. Nĩ ũhikanĩtie? Wĩna mĩaka igana? Angĩkorwo ko ũtangĩhikania ũtigage mũtumia nyũmba ũgĩthiĩ thukuru. Atakĩrĩ mũndũ agĩkorwo ahĩtĩirie. Na nĩ akinyĩtie e kĩrathi kĩrĩkũ? Na nĩkĩ areka mũciĩ? Niĩ ndĩramwĩrire ahurũke. Ĩĩ. Nĩwe ũramwĩrire ahurũke? No rũciũ nĩ ũgagĩthiĩ. Rũciũ nĩ igongona. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ akĩrĩkie na ihenya acoke thukuru athome. Ĩĩ cũcũ nĩ cũcũ. Ĩĩ. Ĩĩ. No nĩ wega ũkĩrĩkie gĩthomo no gĩthome wega. So indo icio nĩ ciao, na nĩ tũgũcingĩria twarĩkĩria. Kwai tuone nyũmba. Ithe wa mũita thengiũ. Hena rĩrĩ. Tutigai kwaria tũiguithanie. Hena Simon ndiũĩ kana ũyũ nĩ mbarĩ ya Jane wa mũita tondũ nĩ etwo ithe wa mũita. Jane wa mũita nĩ agũtwĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, thank you so much ithe wa mũita. Nĩ tondũ wa ũhoro ũcio mwega. Ĩĩ, tangatha famĩlĩ ya mũita ĩ gũkũ. Ĩĩ, famĩlĩ ya mũita ĩ gũkũ, gũkũ njera tũkũmuonagia nĩ njũĩ Mbũgua nĩ gwĩkĩra mbica iria tũrarĩ nacio, nĩgetha tuone. Nowadays, you know, ĩno nĩyo kitchen ya cũcũ. Na gĩkĩ no kĩehere rĩu bundi, tondũ nĩ kĩrĩkĩtie. Nĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo ũũ? Tũkoragwo tondũ rĩrĩ nĩ riko rĩa ngũ. So rĩu rĩ twarĩthiminda rĩ, twarĩkĩra floor rĩ rĩtigũkorwo rĩ rĩega. Rĩu twĩkaga oro kanyamũ oro kanini tu, icoke rĩkarĩkĩra, rĩarĩkĩra rĩgakorwo rĩ rĩega. So ũguo noguo twĩkaga kũndũ kũrĩa kũngĩ na tũgacokia ngatho. Ĩno nĩyo nyũmba ya cũcũ, tũtigũtinda tũkĩingĩra. Already nĩ ĩkĩrĩtwo ceiling, na ĩna bedroom na kĩ nĩ ĩgwĩkĩrwo itĩ. Na ĩyo nĩyo nyũmba ya mũndũ ũgwĩtwo Gaturu nĩ tuma thĩinĩ wayo, na harĩa hena kĩoro na bafu. Rĩrĩ nĩrĩo itangi rĩrĩa mwĩroreri tũgũkwĩraga. So maũndũ mothe nĩ tũrĩkĩtie gũthondeka na tũkamũcokeria ngatho. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda one ũkorwo kahora kĩratũ ndarĩ na kĩratũ kĩngĩ. Hena kĩngĩ. Ĩĩ. Nĩabangwo nĩgetha ĩkĩre. So nĩ tũrĩ na ngatho nyingĩ mũno kũrĩ we mwĩroreri, na nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũguo. Wetĩkĩra gũka nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũtumia ũyũ. Tondũ ithuĩ ũcio noguo wĩra ũrĩa Ngai atũhete wa gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ we. Na o torĩa maita maingĩ mũno twĩkaga, mũtumia ũyũ nĩ tũramũgũithĩirie thitima, koguo ena thitima na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho inyuĩ mũrabangire nĩgetha faster faster nĩgetha mũtumia ũyũ agĩe na thitima. Rĩu koguo nyũmba ĩno ĩna thitima na ĩna kila kitu na ĩna indo ciothe. Nĩ kahinda. Ĩĩ nĩ atwarwo kahinda. Nĩ ũguo, nĩ ũguo. Na nĩ ekĩre iratũ tu, mũrehere tu, mũrehere kĩareherwo. Thank you, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Mũthenya wa rũciũ ũyũ ũrakĩa, nĩguo tũgoka kũhingũra nyũmba ya maitũ, na nĩ njũĩ twĩna igongona inene rĩa mitha. Cũcũ nĩ mũgatoreki na ithuĩ tũtiendaga gũcenjia mũndũ ndini ya mũndũ, ithuĩ twendaga gwĩka kũringana na wendi wake na kũringana na ndini yake. Koguo mũthenya wa rũciũ kwambĩrĩria thaa 6 nĩguo tũgakorwo twĩna igongona rĩa mitha thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni mũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na tũkwenda gũcokia ngatho kũrĩ arĩa metĩkĩte gũtũ support, arĩa mũtũheaga thimiti, arĩa mũtũheaga mabati, arĩa mũtũheaga itanda icio, arĩa mũtũheaga indo icio ciothe. Nĩ tũmũcokagĩria ngatho cia mwanya mũno, tondũ tiga nĩ inyuĩ mũtũmaga tũhote gwĩka maũndũ maya mothe tũtingĩhota gwĩka. Na ĩkorwo wĩ hau ũguo no ũigue no wende gũtũrathima na meko, no wende gũtũrathima na nĩkĩ kĩngĩ, na TV ĩyo twahoya, angĩkorwo no wende gũtũrathima na kĩmwe gĩa icio gĩa kana nguo, kana wende kũmũrathima, kana wende gũtuĩka kĩrathimo, always namba citũ cikoragwo cihingũre kũrĩ we 0794308645. Kĩrĩa gĩtũmaga tũtuĩke responsibility yacio, responsible ya maũndũ maya mothe, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩhota kũrĩkia project na tũhote gũtindĩka na ĩtuĩke ya gũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra. Na nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũndũ ũngĩenda gũtũhe kĩndũ twarĩriei, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ũguo. Koguo mwĩtĩkĩre mũthenya wa rũciũ twĩna hama cia igongona, twĩna ma public address, twĩna igongona rĩu nĩgetha rĩtuĩke successful no nginya tũnyitanĩre in all ways nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wĩra ũrĩa Ngai atũheite, nĩgetha mũtumia ũyũ tũtige nĩ aingĩra nyũmba ĩno yake, na nĩ twaheo kĩrathimo nĩ Father na tũrĩkĩrĩrie na njĩra njega. Simo ndiũ kana wĩna ciugo ciaku cia mũthia, tondũ ndĩrenda tũtware mwĩroreri kũrĩa gwĩ ũndũ wĩtagwo Miami. Niĩ kĩrĩa ingĩra eroreri aitũ no kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa matũnyitĩrĩire. Ithuĩ no gũtwĩhokera mũtwĩhokagĩra indo cianyu na tũgatigĩrĩra ciothe nĩ ciakinya. Kerĩ ũrĩa ingĩra arĩa marambĩrĩirie kĩoneki gĩkĩ, atumia aya atatũ matikanatiganĩrie cũcũ ũyũ orĩ orĩ, nĩgetha nao makagaya makamũgaya mĩaka ta ĩno menayo. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩrirĩria gũkinyia mĩaka ta ĩno. Njoke ndĩkie na kuga atĩ ikaragai mũkĩmũroraga maita maingĩ, na muoka gũkũ mũkamwĩra mũkamũririkanagia atũhoyagĩre na ahoyagĩre andũ arĩa othe matwĩroreire matwĩroragĩra. So thank you so much, tũkamũcokeria ngatho. Hena mũndũ ũngĩenda kuga kaũndũ nĩgetha twĩharĩrie nĩ tondũ wa rũciũ? Niĩ no nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩmũcokerie ngatho nĩ ikinya rĩu mwoire mũgĩũka gũtũnyitanĩre twĩ hamwe, na mũno mũno nake ũrĩa watũmire nĩgetha ũtũkinyĩre na ũtũmenye mũirĩtu ũcio, nake tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ ũndũ akoretwo akĩona ũrĩa wĩkaga, nake akiuga tigai gũtangĩka, rekei twarĩrie Ngũgĩ na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Koguo onake tũmũcokerie ngatho arĩ o harĩa arĩ, na tũcoke tũcokerie ona andũ othe a itũra rĩrĩ ritũ arĩa tũkoretwo tũgĩkinyũkithania na cũcũ, nĩ tondũ cũcũ nĩ wa andũ aingĩ, reke tuge ona itũra, nĩ tondũ ndarĩ hĩndĩ arĩ aga andũ. Na njokerie ithe wa Mũita ngatho, onake nĩ atũnyitire twamwĩra ũrĩa tũrenda gũka gwĩka gĩikaro kĩao. Nĩ angĩegũrũkirie. Nĩ angĩegũrũkirie, no Ngai akĩmũhutia tu na nĩ atwĩtĩkĩrire, tũkiuga ndũkanaire mũciĩ wothe wĩna kahĩĩ. Na nĩ wega tũkĩona tũke tũmũmenyithie ũrĩa tũrameciria na ũrĩa tũreka, na ndaregire na akĩrũgama na ithuĩ na agĩtwĩra kĩrĩa gũtũikĩrĩria. Koguo andũ aitũ a itũra othe ona inyuĩ tũtiramũtiga na thutha, nĩ ũndũ mũndũ wothe wanarũgama na maitũ wa Gaturu, mũndũ wothe wanaima njĩra na kĩndũ gĩake, ihinda rĩrĩ Ngai nĩ okĩire cũcũ wa Gaturu na nĩ okĩte kũrehe magegania make, atĩ cũcũ witũ twamwĩciria na rĩrĩa rĩothe tũkaga, ona arĩa othe manamũhũrĩra nguo na mokaga kũmũhũrĩra nguo, tũrĩ ona ngatho na inyuĩ, especially CWA, thank you, nĩ wĩra mwega mũrutaga. Onokorwo niĩ hakwa ndigũkorwo ho, atumia acio nĩ mokaga na makahũra na makamũbanga. Koguo nĩ tũramũcokeria ngatho tũtegũthura ũ kana ũ, na tũcokerie ona mafathers maitũ arĩa othe manamũtungata, ona Father Nyamũ arĩ o harĩa arĩ, nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa akoretwo agĩtwarana na cũcũ, na tũkoiga nĩ wega. Ona Father Heman ũrĩa ũrokire onake ica ikuhĩ, onake no ĩkũmenya cũcũ nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa arĩkoragwo makĩra Nyamũ Edward, Koguo nĩ tũrarĩithia muoyo wake nĩ ũrarĩithio na njĩra ya Ũkristiano na maitũ nĩ aigire arĩrio nĩ maitũ Maria atĩ ndagacoke kũnyua ndawa na agĩtiga ndawa na agĩtiga ĩyo nĩyo message ĩrĩa akĩheire. Koguo tũgaithiĩ na mbere na kũhoya inyuothe mũrorathimwo nĩ Ngai na riũa rĩa wega rĩtũre rĩtwarĩire na Ngai ũcio atũkinyũkithagie o gũkĩire gũtukire. Thank you na ngeithie family itũ kũrĩa Mang'u mbarĩ ya Wanjikũ wa Mũmbi na family ya Mbuthi ya Gĩcuku a tata na family ya Kanyuĩri tata wa Mũhu na acio angĩ othe tugerie gwĩka wega o ta ũrĩa twarutirwo nĩ aciari aitũ na no tũrĩonaga irathimo. Karibuni sana, asante. Thank you na nĩ ũndũ wa ngeithi. So nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno Wambui wa nyina Icangai nĩ mũrata wakwa mũno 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 makĩria na ti atĩ nĩ kuonana tũronanie nake just the other day twambĩrĩirie project ĩno na nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho. I know nginya nĩ arahoyaga nĩgetha project ĩno ĩtuĩke ya kũrĩkĩrĩria. So Wambo harĩa ũrĩ tũkĩgaya kĩrathimo oro nawe nĩ ũkũgaya kĩrathimo gĩkĩ because you have been part of us ona ĩkorwo rĩngĩ na nĩ ũmwe wa contributor mũno mũno nĩ ahete mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa project ĩno nĩ wanjĩrĩte ndikagwete. But you know, let me say it ati tiga niwe tutingĩũkĩte gũkũ Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega o mũndũ nĩ arĩ njĩra ĩrĩa Ngai ahũthagĩra nĩgetha atũkinyĩre. So without much ado ngwĩciria no kũrĩkia tũkũrĩkĩrĩria na tuge mũthenya wa rũciũ nĩguo tũgatũngana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũkorwo twĩna igongona rĩa mitha nyina Icangai tũbangĩre ya ĩkorwo kwĩna indo cia Thanksgiving tũrabatara igongona rĩkorwo rĩ rĩega rĩa gũcokeria Ngai ngatho tondũ na ithuĩ no tũgakorwo twĩna kaũndũ ga kwĩra Ngai nĩ wega. Twenda kũnyitanĩria ithuothe ona inyuĩ mũtwĩroragĩra ona we korwo wĩna intention mwitikire kunyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha tũgekĩra thimo kĩa mũtumia ũyũ na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Gũtarĩ na maũndũ maingĩ mũno tũgũcokerie ngatho. Hena ndona ta ũrenda gũtwĩra. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wanyu na wĩra mwega ũkoretwo ũkĩruta Ngũgĩ na njuge ithuĩ ũguo tũrambĩrĩirie tũrarĩ na kĩoneki gĩkĩ tũtingĩthũra gũkũnyitĩrĩra mahinda marĩa mangĩ ũngĩkorwo ũgĩthiĩ kũrĩ andũ angĩ. Koguo rĩrĩa ũrĩkoragwo na project reke tũkamenyaga na mũndũ ona angĩkĩrehe gathaburia kana mattress kana kĩrĩa kĩngĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩteithĩrĩria project-inĩ. Njoke njokerie ona Wamũkundi ngatho tondũ nĩ aratũgũrĩire itangi rĩrĩ na andũ arĩa angĩ magĩtũnyitĩrĩire o toguo nyina Ngai auga Ihura Boni na arĩa angĩ othe ona bundi wa thitima ndanatũrĩhia you know Ngai amarathime namwe na harĩa mũtũnyitage inyuothe without even mentioning rũciũ tũkamũtega thĩinĩ wa igongona rĩu na twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Thank you Ngai amarathime. Tũthiĩ twathiĩ na Simon na gũkũ ũguo kũndũ gwĩtagwo Matu nĩkuo ũyũ wendagia mĩgũnda na mĩgũnda arendia kũu nĩkuo twathiĩ nĩgetha. Thank you very much tũthiĩ kũu ũguo asante. Thank you very much. Twacokerie ngatho cia mwanya mũno ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia gũkũ nĩ Matu Jimmy. Gũkũ nĩkuo Simon atũtindagia. Toka kuona mĩgũnda. Nĩwe wagĩũka na tai gũkũ. Anjĩrie ti hanene na bara. Although is not a, by the way hoti hanene na bara nĩ handũ hega ningĩ mũgũnda rĩu andũ mararigwo mũrĩmi oka na tairĩ. Nete oka gwĩka. Yes, thank you. Karibu sana twakũnyita ũgeni gũkũ nĩ gwa Terrain Africa. Gũkũ nĩkuo Simon mendagia mĩgũnda. Simon mũkĩhana atĩa? Ithuĩ tũtirĩ na kaũru. Tũtikĩrĩ o gũkũ ground. No igo tũrehere CEO. Nĩ kũhobanĩria. Ahobanĩirie njĩra kĩroko njĩra kũrĩa andũ mamũtũma. Na ndamwĩra ngorwo ndĩ available. Tũkĩenjaga mĩgũnda-inĩ Jimmy. Akĩhe ithaa na nĩ akinya. No amweterera ndĩmwetagĩrĩra. Hoti mwoneki nake nĩ wake understand wĩra wake tondũ niĩ Jimmy nĩ hotete kũndina mabundi rĩ niĩ nĩ njoyaga moko igũrũ nĩ wĩra ũcio rutaga niĩ ndingĩruta. Tarĩu thimũ ya mbere akĩhũrĩra na kuma kĩndũ thaa igĩrĩ njĩrie wĩ Gĩtengera twĩ wĩra-inĩ mena mĩcemanio ĩngĩ hau kadhaa na rĩu ndebanga nĩgetha agĩtũkore. Thank you, karibu sana Jimmy. Asante sana. Gũkũ nĩkuo tũkaga na Simon. Ndakena mũno nĩ kuona gũkũ. Gũkũ gwĩtagwo Barista Garden. Oh, Barista. Twĩrĩga kwendia mũgũnda kwanja phase 1 tũrĩkĩtie yothe haha. Na rĩu twĩna Barista Garden phase 2 ĩna harĩa kĩanda. Okay. Ndiũĩ nĩkĩ Simon enda twĩna mbo tũgeithie. Wa mbere njũkĩte gũkũ thank you mũno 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 mũno. Ngeithie customers othe a Terrain Africa. Na ndĩragwĩta ũguo deliberately tondũ customers kĩrĩa gĩtũmĩte njũke gũkũ nĩ tondũ wa customers a Terrain. No nĩ marokire Promito. Of course na eroreri othe a tabarĩra ĩno ya Ngũgũ wa Karanja. Ndĩronire nĩ ũrakinyirie matatũ ma 11. Matatũ ma 11 thiĩte mũno. Aratũrĩte matatũ ma 10 ta Kanyarĩ. Na ndĩra mwathani ngwenda gũkĩrio. Ndĩronire nĩ yarũga. Thiĩte mũno niĩ. Facebook nayo nĩ yerekeire matatũ ma 10 ma Kanyarĩ. Njũkĩte gũkũ tondũ kwĩ customers aitũ marenda tũmakĩre gũkũ. Na rĩu niĩ ndiũĩ mũgũnda ũyũ. Rĩu rĩrĩa customer arĩha ahingũraga kũrĩa gwitũ construction account rĩ, nĩ tũthiaga site visit. Na rĩu aya nĩ marendaga njũke ndĩyonere. Rĩu ndĩramenya rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩnyonia mũgũnda ũcio kũrĩa ũrĩ no CEO we mwenyewe wa Terrain Africa, nĩgetha ngĩone mũgũnda ũrĩa ũkĩhana, nyone nĩkũ, nyone kĩu marenda twake kĩhana atĩa, na tũkĩoe details icio ingĩ. Nĩkĩo kũigua ngĩgwetha nĩgetha ũnyonie Barista Gardens nĩ ĩtagwo phase 1. Phase 1. Njũke nyone ũrĩa ĩhana. Kwĩna customers erĩ marenda gwaka mũgũnda. Kwĩna customer gũkũ marenda mũmakĩre. Marenda tũmakĩre. Rĩu ndakĩra mwene mũgũnda rĩ, nĩoke atuonie. Agĩũke agĩtuonie mũgũnda ũkĩrĩ kũ na ũrĩa ũkĩhana, na agĩtuĩrie ũrĩa gũkĩhana gũkũ, tĩri ũhana atĩa, nĩ kũndũ kuraga kũhana atĩa. Ningĩ rĩu ta rĩu nĩwona nĩndahota kwĩmenyera barabara igana atĩa, ũguo nĩndĩramenya tũkĩrehe materials rĩ, haha ti hanene ha kũingĩria, cukuru nĩ ndaciona oro haha. Ti ha kũingĩria, ha kũrehe. Material kuma ha kũrehe. O nĩguo gũtwara. No ndĩkarũgano ndĩkahistory kanini ndĩkũhe gake. Ti kwenda. Ti kwenda. Yes. Rĩu rĩ, ino nĩ wakĩona, ino Simon nĩ wakinyita CEO nĩ gũkũ nenda gwakĩra customers gũkũ. Ta mũtarĩri ũguo iga horo, mũtarĩri horo ingĩ mũgũnda. Na mũrori wakwa nĩ wega tũkũrike nĩ twakũririe mũgũnda ũyũ wa Barista Garden. Atĩ kwĩna andũ mambĩtie kwĩriga na tũgĩkuonia harĩa kwĩna andũ mambĩtie kwĩriga plot ciao. Na namba 2 tũgĩkwĩra kwĩna andũ mekwenda kwambĩrĩria gwaka, na nĩkĩo tuoka na CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha customers ake amenye harĩa megwakĩrwo na ahote gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Rĩu we oka site visit, nawe woka on behalf ya clients yake, nawe woka kũmuonia mũgũnda, na niĩ ndoka gũthũkũma. So tũthiĩte oro kahora. Thiĩte oro. Ndirĩ na ũhoro. Mũtarĩri ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ. CEO mũgũnda ũyũ wa kambuni ya Terrain Africa tũtinagia 50 by 100. Although twagĩkũ submit document kũrĩ we nĩ ũgũkĩhota gwĩka atĩa, gwĩthomera na kuona ũrĩa tũkoragwo tũtinangĩtie mĩgũnda itũ. Maita maingĩ tũgĩcarĩria customer aitũ mũgũnda nĩ tũconsideraga tĩri mũno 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 nĩ ũndũ wa mĩakĩre. Mũgũnda ũyũ wa Barista tĩri waguo nĩ watukanĩte mwena wa rũgongo, twĩna ũyũ ũyũ wa maram, a bit of maram, a bit of maram igũrũ, wenjenjarĩ ũgakora red soil. Na area ĩno ya matu maita maingĩ nĩguo ĩkoragwo ĩhana. But nĩ twakenire mũno mũgũnda ũyũ tondũ kũingĩ kwaguo na nĩwamenya ithuĩ gwaka twendaga maram kana red soil, ũguo ti njũru ona hanini. Hau nĩ tũroraga ithabu rĩu tondũ andũ aingĩ arĩa maroka gwaka gũkũ rĩ no nginya wake. Tĩri ũyũ maita maingĩ rĩ wa Barista rĩ nĩ mwega mũno na kũrĩma na gwaka. Nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũrakĩenda kũrĩma rĩ, githĩ to akĩrĩma rĩma hanini neke atĩa na gwaka. So nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa mũgũnda ũyũ. Tũtinangĩtie mũigana wa 50 by 100. Nĩ ndĩmeraga mũno iwanja cia 50 by 100 itikoragwo na challenge ya gwaka. Koguo nĩguo tũtinangĩtie. 50 by 50 by 100. 50 by 100. Ah, okay. Okay. Cia gũkũ nĩ freehold. Okay. O nĩ freehold. Na wauga tĩri nĩ both maram na red soil. Ũguo mũndũ no arĩme no ake. Rĩu ithuĩ tũkĩte mũno nĩ ũndũ wa gwaka, ũguo nĩ tũramenya wega atĩ gũtigĩkorwo kwĩna thĩna wa mĩako na kĩ gĩothe. Customers yakwa manjire mena nginyagia title nĩ mũrĩkanĩtie nao. Ũguo nĩ complete, ũguo no twambĩrĩrie gwaka at any given time. Security ĩhana atĩa? Security gũkũ ĩkoragwo ĩ paramount tondũ nĩwona cukuru ciĩ haha, maũndũ mothe ma thirikari me haha tũkĩingĩra magoka gũkũ. Ũngĩrora mũgũnda ũyũ witũ rĩ, nĩ tũkoragwo na security ĩrĩa a gũikaria. Oh, okay. Nĩkĩ gĩtũmaga tuge wĩikario? Nĩwona wĩna matawa. Matawa tũtingiuga atĩ tũkũmaiga ũguo tuge security nĩ njega na thitima na cuma iria tũkĩigithĩtie gũkũ. So nĩkĩo twaoptire kũiga security ithuĩ ithuĩ kĩũmbe. Nĩ tũkoragwo na security erĩ, ũmwe wa mũthenya na ũmwe wa ũtukũ. Na ningĩ nĩ wega kuonania na mũgũnda nĩ wĩirigĩtwo na electric fence. Na wĩna kĩhingo kĩega na nĩ kũndũ kwega. Gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa ũngĩingĩra gũkũ. Ũguo na material citũ tũtikaigwe twĩna thĩna tũgĩaka gũkũ na kĩ. Okay. Rĩu tũhe moita material cianyu rĩ aya no makũmũrorera. But I'm hopefully ta rĩu andũ arĩa aingĩ matũigĩrĩgagĩra gũkũ arĩa moka gwakĩra arĩa mambĩrĩirie ta rĩu ũngĩrora mũgũnda ũrĩa rĩ kũrĩa kũrĩ mũndũ wambĩrĩirie. Ndĩrona harĩa andũ mairigĩte kũrĩa. Matigagwo indo ciao gũkũ. Mwena ũyũ tũrĩ reke tuge ũkora matikumĩtie mũno. Mũndũ wĩ mwena ũrĩa tũrĩ matimũkumie mũno. Ndigũkĩenda kuga kũrĩa kwa Ngũgĩ ndũngĩgĩtiga material. Gũtirĩ mũndũ ũhutagia kĩndũ kĩa. Thank you. Ngwendaga kũmũria ciũria ta ithatũ. Okay, it's okay, you are right. Understand atĩrĩrĩ, hihi indo icio ingĩ kũrĩa tũngĩona. Andũ aya nĩ ndĩrona gũkũ kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩte. Materials ciao marutaga kũ? No ũkorwo wĩ aware. Wana twĩ haha tũrĩ rĩ macinga ĩrĩ o haha. Macinga ĩrĩ o haha. Kũu kũrĩ andũ mararuta kagoto kũu kũrĩ andũ mararuta mahiga. Na bado kũrehe material haha kuma haha Ndarugũ rĩ nĩ hakuhĩ mũno. Nĩ hakuhĩ mũno. Na nĩ makenaga mũno makĩrehe mwena ũyũ tondũ gũtikoragwo na ĩrĩa toro ĩrĩa ya gũthima weight wa ngari. Gũtirĩ andũ macemanagia nao. Koguo nĩ makenaga gũkũ no kũ deliver direct. Na no arehe mahiga ambate na mũthanga. Ĩĩ na no ũrehe mahiga ambate na mũthanga. Ũguo na tũkĩnegotiate na andũ arĩa mara supply no tũmere ũkĩrehe mahiga ũrĩcokaga na mũthanga. Ũgacoka na mũthanga. Angĩkorwo hena mũndũ ũngĩ egũsupplyra kũndũ kũrĩa kũngĩ. Ta rĩu rĩ nyũmba ciaku ũkĩhũra plaster rĩ mũthanga ũrĩa wĩragwo nĩ number 1 mũthanga wa matu. Okay. Ĩĩ nĩguo ũkoragwo wĩ mwega mũno. Nĩguo ũkoragwo wĩ mwega mũno. Nĩ wakĩona rĩu wĩ gũkũ. Wĩ ũkuhĩrĩirie mũno. Ndĩna kĩũria gĩa kerĩ. Onakorwo kĩu nĩ njũĩ nĩ gĩcoketie. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩakwo tondũ ti regulated. Nĩ gated no ti regulated. Ũguo ta rĩu for instance kũrĩ mũndũ ũmwe ũrenda gwaka kanyũmba kanini ga site house. Ũcio nĩ wake comfortably. Na ona mũndũ ũrenda kwambatia a mansion o kĩrĩa angĩenda gwĩka atĩ ndarĩ na ũndũ ũngĩ. Area ĩno yũĩkaine na kĩ ta cash crop yayo? Gũkũ rĩ mwena wa matu maita maingĩ cash crop ya gũkũ rĩ reke nyambe njuge atĩrĩrĩ wendia wa mũthanga rĩ nĩ mawoyaga wĩ cash crop tondũ cash crop nĩ kĩndũ kĩrĩa we wendagia wone mbeca koguo nĩ mendagia mũno mũthanga mwena ũyũ no kĩrĩa kĩendagio mũno gĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ maembe na macungwa marĩa metagwo tũmacungwa tũrĩa tũnini twĩtagwo atĩa? Tũthandara. Nĩ kũrĩ we nĩ kũrĩ maembe metagwo tomi. Are you aware? We are aware. Nĩ kũrĩ maembe metagwo tomi. Nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ. Nĩ ngũkwĩra. Metagwo tomi. Metagwo tomi ĩhe. Tũkwenda kũmona. Mwĩroreri confirm. Ehe. Tũtũ tũngĩrauga nĩ tũthandara. Ĩĩ tũthandara tũrĩa twaya yerũ. Nĩ tũrĩa tũtũgui. Ehe. Na maembe. Ũguo nĩ takuo gũkũ nakuo no kũndũ very rich tĩri waku angĩkorwo kwĩna indo icio. Rĩu rĩ mũgũnda harĩa ũrĩa wĩirigĩte rĩ ahandĩte kinya mĩkorobia akahanda maembe akahanda tũnyamũ tũu twauga nĩ kwega mũno tĩri wa gũkũ nĩ mwega na rĩera ũngĩrora nĩ ithaa rĩrĩkũ na rĩera rĩrĩa rĩkuo rĩ nĩ hakuhĩ nĩ kũndũ kwega tondũ ndĩrakũria ũguo tondũ rĩrĩ some of these customers rĩu arĩa matuĩkĩte aitũ na mararĩa ku rĩ nĩ makanjĩra ta thiĩ tũrore ona nĩkĩ mũndũ angĩkĩra kũu. Oh, koguo ndũkũnjũragia aikari a gũkũ mateithĩkaga atĩa? Ĩĩ ndĩrathimenya iria twĩ fact finding. Cokia ciũria. Kerĩ ndakwĩra kĩndũ gĩtagwo macungwa nĩ marandu wega. Rĩu nĩ ndĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ andũ nĩ macenjetie ũrĩmi wa mbũri iria cia kũrĩa cia tũciĩtaga cia woria makarehe ngoima nĩ ũndũ wa rĩera gũkũ. Okay, okay. Ũyũ tũrakĩra kanyũmba kanini rĩ, in fact arenda kũiga mbũri. Nĩkĩo arenda ga site house, then acoke aige mbũri atĩ rĩrĩa arĩ gũkũ akorwo nĩ ta December kana nĩ kĩaga kanyamũ arĩkĩrĩaga. Ngoima irandu wega mũno gũkũ. Okay. No arĩkie ciũria ciothe? Niĩ ndaigua ta ndamenya. I think ĩno twĩna ĩrarĩ phase 1 and broti ciothe nĩ ithirĩte gũkũ. Phase 2 nĩ tũtigĩtie broti nini Jimmy tondũ maita maingĩ. Ona no nyende kanie kamwe. We gũkũ nĩ ũkuoya kamwe na no ngũgũtwara handũ. Nĩ ndĩhagwo kũrĩa kwa Promito. Nĩ ndĩhagwo. Nĩ ndaigire ndĩmateithie. Mateithie biũ. Nĩ ngũgũtwara handũ hangĩ nguonie handũ twĩ naho. Ũguo ũyũ wa mbere ũyũ nĩ mũthiru. Phase 1 nĩ thiru. Okay, phase 2 nĩguo arauga nĩguo ingĩona kĩndũ. Nĩho tũtigĩtie broti ta 8 hau. Oh, okay. Okay. So broti koguo mũndũ angĩenda broti gũkũ angĩka atĩa na ihenya? Matũhũragĩra thimũ na maita maingĩ Jimmy hana o tawe. Heanaga yakwa. Ah, okay. 0713 64 22 21 ĩyo nĩyo yakwa. No ta rĩu twĩ show-inĩ rĩ, kũrĩ mũndũ ũngĩtuona ende gũtũgũrĩra na ndirĩ ho, nĩheanaga ya obici nĩ 0794 355 161. Mangĩkwaga matihũragĩre niĩ. Thank you. Ũguo nĩguo kũrĩ. Kĩrĩa ingĩenda kuga rĩ, onakorwo ngũkĩte nĩ ũndũ wa customers erĩ na nĩngwenda kuona ona kũu kũngĩ rĩ, ona ũngĩcemania na angĩ mekwenda gwaka rĩ, rĩu o rĩu twĩ gũkũ site ĩno matwĩre o rĩu tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩka kaũndũ gũkũ By the rĩ. way, nĩ ndaririkana na ngũgĩkĩũria gĩkĩtuũrĩtio, hena mũrata witũ wĩtagwo Ngerusha, akoragwo kũrĩa Saudia. Maranjũragia atĩrĩrĩ, kaĩ mũtatũragĩria Jimmy nĩ nyũmba ya mũigana ũrĩkũ tũngĩaka? The moment akwĩra e Saudia rĩ, nĩ ũramenya income yake ndĩkĩrĩ igũrũ mũno. Harĩ ũngĩ ũyũ wĩ plot cia number 1, nĩ arenda kanyũmba ta karĩa tũrakĩra kamũigua. Ka mbeca nini. Ka mbeca nini. Rĩu nĩ ona no wega ndagĩkũnyita. Ciũria icio nĩ ũkũmacokeria haha nĩgetha nao maigue me comfortable. Okay. Tarĩ mũndũ ũtekwenda maũndũ manene mũno rĩ, no tũmwakĩre kanyũmba ta karĩa ka Njũkĩ. Ka Njũkĩ nĩ koĩkaine mũno. Nĩ ta ka bed sitter na nĩ ta ka one bedroom tondũ kena ha gũkoma, kena ga sitting area kanini, kena ga kitchen na kena bafu yakio na kĩoro thĩinĩ. Ĩrĩ mũndũ ũngĩenda kuga atĩ niĩ ndirenda gũgacoka nduĩke nĩ ngakombora. Karĩ below 1 million. Rĩu ndĩrakwĩra nyũmba cia below around 1 million. Kũrĩ gaka kangĩ nako tũrakĩra kamũigua, onakorwo ya kamũigua twamĩnenehirie kidogo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twaririe na andũ a mũciĩ kũu kidogo tũkĩ understand, no ĩrĩ origin oro ĩyo. No gĩke mathabu ma rĩrĩ, ta rĩu kanyũmba ka 1.5 rĩ, nyendaga twĩke mathabu macio rĩ, ta rĩu ta thimũ ĩrĩa tũrakũheire. Ĩke atĩa? Ta thiĩ calculator-inĩ. Nĩ ũmenyete harĩa calculator? Ĩho. Oya 1.5. Ke wĩ kĩrĩa Ta rĩu 1.5 rĩ, ĩno rĩ. Rĩu ĩno nĩ two bedroom. Ndũĩ no ũkĩona no ũkĩhũrĩre andũ aitũ kũrĩa ũmere tũgwĩkĩre BQ ya kĩndũ 1.5 nĩ kĩngĩruta. Rĩu kwa ngerekano 1.5 rĩ, ũngĩrora 30% rĩ, nĩ 450. Ũguo ithuĩ rĩ, ta Promito rĩ, nĩ tũgũgwethera difference ĩyo ĩngĩ mirioni 1 na ngiri 50. Ĩno rĩ, nĩ tuge nĩ ũkwenda kũrĩha na mĩaka ta kĩte 5. Ĩyo rĩu ĩno ĩtigarĩte 1050 ĩno rĩ, ũmĩrĩhe na 60 months. Okay? 60 months. Kandĩmĩcokere 60 months. So tũkũhe mirioni 1, we wethe 450, then na ithuĩ tũke haha tuoe ĩyo tũmĩ divide na mĩeri 60. Alright? Ũrĩrĩhaga 17,500 na 500. Ũngĩongerera ka interest gaitũ rĩ, hau rĩ, nĩ mbeca ũngĩhota na rĩu nĩ kanyũmba. Nĩ tuge nĩ ngiri 20. Ona kana ngiri 25, it's affordable. Nĩ mbeca rĩu ũngĩrĩhaga non nĩ gwaku. Na nĩkuo ũraikara. Na nĩkuo ũraikara. Koguo no talent ĩrĩa ũrarĩha one bedroom Nairobi. Exactly. You're very right. Rĩu arĩa mangĩkorwo magũrĩte mũgũnda gũkũ rĩ, na kwĩ mũndũ ũngĩenda ta kau rĩ, akorwo nĩ acokanĩrĩirie rĩngĩ 450 rĩ, na nĩ to nginyagia akorwo ĩ hamwe etago, no amĩkĩre o kahora rĩ, 450 rĩ, ici 1050 rĩ, rĩu nĩ tũkũmũteithĩrĩria mirioni 1, ithuĩ tũkũmũteithĩrĩria. Na rĩu title nĩwona tũramenya wega, rĩu due diligence nĩ hũthũ tondũ agũrĩte mũgũnda kũrĩ andũ tũĩ, ũguo nĩ tũramenya hatirĩ na nganja oro na hanini, na tũmwakĩre na tũmũtigĩre nake arĩhage 17,500 ciongererwo interest ciũke 20 kĩndũ, nĩcio arĩrĩhaga rĩ, already ena kamũciĩ gake. Yes. Thank you. Ngwĩciria ũguo nĩguo tũgwĩka. Wa mbere thank you Jimmy tondũ wa gwĩtĩkĩra kuona site ĩno. Nawe brot icio itigarĩte hũrĩra Simon nĩgetha ũgĩe na kũgĩa na brot icio nĩgetha 0713 64 22 21 nĩ hamwe nake nĩgetha wĩgĩre na brot. Tũkũrehete Jimmy site no tũtikwenda gũkũ athiĩ atarĩ arona mũgũnda ũrĩa twĩ naguo mwerũ wĩtagwo Miami 001. Ĩĩ wĩ ha? Nĩwonete na ngenda kũũrĩrĩria oro ũguo. Ĩ tondũ Miami tũĩ kũrĩa Florida. No reke tũkĩone ĩno. Reke tũthiĩ tuone mũgũnda ũcio nĩgetha at least mwĩrori akĩone na variety. Hena ũndũ ũngĩenda kwenda kuongerera? Mĩgũnda ĩno rĩ, mũndũ gũkũ tũrĩ rĩ, tũrendia 300. Oh, okay. Wagũra na installment tũgakwenderia 350,000 mĩeri 6. Na nĩtwacokire tũrauga atĩrĩrĩ, arĩa othe marĩgũraga broti inya kaci nĩ tũrĩmairigagĩra na chain link na tũgekĩra mũgũnda wake gate ta ĩno. No tũgakũhũthĩria. Ta rĩu ithuĩ na mbunda rĩ, to tũkwenda kũiga mbũri rĩ, ta rĩu ta icio mauga itigarĩte rĩ, tũkwenda kuoya broti ta kĩ? Ta inyanya. Ta inyanya to tũkwenda ĩka ĩmwe. Ithuĩ tũgwĩkĩrwo atĩa? Ona inyuĩ tũkũmũirigĩra ũguo wothe. Nĩ ũgũtũirigĩra? Nĩ ũgũtwĩkĩrĩra mbũri ta igĩrĩ kuo. Icio nacio no nginya ngakũhe mbũri ici? Mbũri igĩrĩ. Wakĩona iria ũrakĩũragĩra. Ĩĩ, mbũri nĩ cioneka. Ĩĩ. Tũthiĩ tuone ũcio ũngĩ. Rĩu gũkũ nĩkuo Jimmy, ĩno nĩyo ĩtagwo Miami. Kũringana na umĩte kũ mũndũ wa Gaturi ndangĩmĩta Miami. Nĩ Miami. Miami. Atĩrĩrĩ. Tondũ tũkugĩte ũrĩa ũngĩ. Ithuĩ anga tũkuoya ũyũ. Ũyũ nĩguo mwega. Ũyũ rĩ. Nĩ mũgũnda wĩigĩte wega mũno by the way. Ĩno nĩyo project ĩrĩa tũrendia ihinda rĩrĩ. Ũyũ nĩwe mũhiki ũrĩa wĩ riko. Ũyũ akĩrĩ nĩ mũhiki ũrĩa wĩ riko. Ũyũ nĩ tũgeretie mũno. Twĩna 2 weeks ago. 2 weeks ago yes. Twambĩrĩirie. Ũyũ anga nĩguo tũkwenda. Ũyũ rĩ. Ũyũ ndona tarĩ gũtũ. Nona nĩ mũhiki nĩ mũgũnda mũthaka nĩ kũndũ kwaraganu wega. Na nĩ kũndũ gũthondekete. Jirani wakwa akoragwo arĩ mũgĩthi. Mũtarĩrie mũgũnda ũyũ ũikarĩte atĩa? Haya, reke ngũtarĩrie. Na nĩ wega twĩre mũrori twakinya kũndũ gwĩtagwo Miami Court tũkwĩte nĩ tũgũka gũkũ. Twĩna CEO wa Terrain Africa na twĩna CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tũramũtwara nĩgetha one project ciothe cia Terrain Africa iria ĩkũhota kuona kahinda gaka. Mũtarĩrie mũgũnda ũyũ ũikarĩte atĩa? Mũgũnda ũyũ rĩ, mwena nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ mũkawa wa Miami wĩ haha. Ũngĩthiĩ kũrĩa Florida kũrĩa wanjĩraga athomeire mwamwĩtaga Miami. No rĩu tondũ mũtangathi witũ na mũmemerekia no Agaturi rĩ agĩtwĩra rĩtwa rĩu nĩ Miami tũkiuga tũtigũgĩkania nake nĩguo twĩtaga. Ũngĩrora kuma kũrĩa guothe twauma bara mũrimũ nĩ ũrĩ marũngo. Ĩĩ nĩ ũrĩ marũngo. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũgũrũki wake nĩ gũthiĩ gũtathimagwo. Twĩna macukuru twacemania na arutwo ona arutwo matiragĩtũhĩtũka kwĩna andũ aingĩ. Na ndĩrona irigicĩirio haha nĩ mĩciĩ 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 karĩ ha itonga handũ haha. Mũgũnda ũyũ kĩrĩa wĩkĩte rĩ, rĩrĩa tuokire rĩ, arĩa matwendeirie mũgũnda ũyũ rĩ nĩ marĩ nĩ dynasty cia gũkũ. Na ũngĩgakora mũgũnda ũrenderio nĩ dynasty nĩ kuonania ũtonga wothe warĩ kũ. Ũngĩrora harĩa rĩ, ũrĩa nĩ jirani wakĩte nyũmba. Ndakĩona tũmĩciĩ tũrĩa tuothe tũirigĩire haha rĩ, nĩ ndĩrona tondũ andũ meiguĩte meiguĩte meiguĩte. Ĩni. Kĩrĩa mekire haha ti mũndũ hana mũtangathi. Arĩa andũ mena maũndũ mao. Nĩ andũ mena maũndũ manene. Na njĩraga mũndũ ũngĩenda kũmenya handũ hena itonga rĩ, ũndũ wa mbere barabara. Ũraihu wa barabara na gũtinio rĩ, nĩ kuonania andũ acio ti greedy. Mũgũnda ũyũ witũ ũrigicĩirio nĩ bara inya cia thirikari mwena ũyũ. Mita 9 9 9. Mita 9 9 9. Nona hau nĩ harakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ handũ hega. Haha nĩ handũ hathaka mũno. Ũngĩgacoka ũkore handũ thitima na maĩ ti gũthĩnĩka. Wa kerĩ ndacoka ndahenda tondũ rĩrĩ haiga igũrũ ũguo hena view ya area ĩno. Tarĩu ndĩra imagine ndũ ithuĩ nĩ gwaka twakaga. Tarĩu mũndũ agĩaka ka flat roof haha rĩ, ndĩrakĩona ta nguona macinga yothe, kĩndaruma yothe. Haha wĩna view thaka mũno. Haha nĩ gũkũ nĩ gwatũra flat roof. Na nĩkĩo ũraigua kinya rĩera rĩa haha rĩ, hena breeze ĩho. Ũngĩrora mũno na nĩ ndĩreraga eroreri kĩrĩa marendaga maga consider. Ona ũngĩũka wĩ wika wone mũndũ wa itũra akũriĩte hapa naweza pata shosho wa miaka 100 kwenda juu. Wambe ũmenye rĩera rĩu nĩ rĩega. Wanyita nĩ maũndũ mangĩ angĩkorwo no honeke mũndũ mũndũ mũkũrũ ĩyo nĩ kuonania ndathumbũrwo nĩ rĩera. Ningĩ ndinacemania na mũrĩu gũkũ njohi gũtirĩ. Gũkũ itũra rĩrĩ ũguo aya nĩ andũ manyuagĩra Heineken hwaĩ-inĩ igĩrĩ tu cia kũhinga wĩra. Ũhoro wa njohi ndikĩũĩ mũno ĩ. Tarĩu nĩ ũkuona gwitũ tondũ rĩu nĩ twĩkĩre kamũigua anyuaga. Cio nĩ mũbarozi. Kũu nĩ kwa barozi. Anyuaga kaviena. Nayo nĩ ĩkĩrokagĩrwo. Rĩu ndũngĩũkĩra rũcinĩ ũnyue Heineken. Gũkũ nĩ kũndũ kwega. It's a very beautiful. Wĩna ngũrani kidogo. Nĩ ũrona gũkũ ona andũ nĩ matherete. Rĩu rĩ nĩgetha ũmenye nĩ ndĩrenda gũkũ rĩ, nĩ ngũkũhe kaoba. Tiga ithuĩ rĩ, mũndũ ũrĩa ũkuga nĩ agwaka arĩ wa mbere gũkũ rĩ, ithuĩ ta Promito tũkamũhe 100,000. 100,000. Ũrĩa ũkuga nĩ agwaka gũkũ 100,000. 100,000. Thiĩ ngĩnũtagi. Ũrĩa ũkauga ũigua kũria matirio cingĩingĩrio atĩa, ũcio kana atwĩre ũguo, ũcio nĩ wa 100,000. Kũirigĩrwo kana gwakĩrwo. Kũirigĩrwo kana gwakĩrwo, whichever the case. Sara witũ na ngũrĩte iwanja inya harĩa. Ũcio rĩ, rĩu ndũmwĩre nĩ erwo eheke na ihenya na ihenya mũno. Moke make gũkũ. Joy witũ nĩ tũrĩ my sister wĩtagwo Joy. Tũĩ watwĩra ũguo. Nĩ ndĩ aikaraga kũrĩa America. Kwanja mĩena. O rĩrĩa gweta America rĩ, ona nĩ witũ. Na tũtagĩtainwo. Andũ othe a America na itũ othe. Na my sister ũngĩ wĩtagwo Wambui. Aikaraga Boston erĩ, no Wambui witũ nĩ athamire athiĩ kũrĩa New Jersey. Ndĩrona Ibrahim ambĩte kuga mũtumia wake nĩ mwarĩ wa nyina. Rĩu rĩ, no tuge atĩrĩrĩ, no tuge Anyita we Jimmy ũrĩa Nĩ ndatigana na ũhoro ũcio, nĩ ndĩrenda kwendia broti niĩ. Tuge mwĩroreri twaka gũkũ Miami Court twĩna cia cia 50 by 100. Nĩ kũndũ kwega toguo Jimmy arauga, nĩ kũndũ barabara cithondeketwo wega, nĩ kũndũ kũigananu wega, kwĩna barabara, kwĩna thitima, maĩ nĩwamona harĩa Jimmy me harĩa ũguo mũno kũingĩria maĩ. Na cia ici tũrendia mbeca cigana? Jimmy, iwanja ici tondũ Ngũgĩ nĩ ũrĩa tũrendia rĩ, wagũra kaci nĩ 350. Okay. We ũngĩhota kũrĩha ta tuge Buda rĩ, tũmũhe mĩeri 3 rĩ, arĩhe rĩ, Buda na ũngĩ na Ngũgĩ nĩ 380. Acio matingĩona mbeca kaci. Nĩ njũĩ. Nake ũngĩ rĩu ta ũtangĩona mbeca icio cia mĩeri 3 rĩ, nona Buda rĩu tũkũmenderia 380, nĩ twamatigithũkania na Joyce witũ na kĩ, tondũ Joyce nĩ arĩ mbeca acio a kaci. Icio a kaci. Twacoka tũkauga atĩrĩrĩ, Ngũgĩ aruti ake a kamera rĩ, nĩ njũĩ ndamarĩhaga wega, nĩ tũngĩmahe mĩeri 6 makorwo marĩkia, tũkamarĩhia 420,000. Yes. Nĩwe ũmarĩhaga. Nĩ 420. Mũndũ wa mĩeri 3 nĩ 380. Andũ a kaci 350. Na wagũra iwanja inya kaci tũgakũirigĩra na chain link. No no atwĩre atĩrĩrĩ, rekei njĩke quotation yakwa ya mbeca icio, mũkanengera Jimmy, niĩ ngwenda perimeter wall. Ithuĩ tũtikoragwo na thĩna. Kũrĩa ũgũtwĩra mbeca icio tũtware nĩkuo twĩke. That's very nice. Ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Nĩ ndakwenda mũno by the way. Ĩno nĩ ndamĩenda mũno. Ona tondũ ngugĩte harĩa kĩanda. Ithuĩ rekei tũkoma haha. Gũkũ nĩ kwega, nĩ kũndũ kwega. Gũkũ nĩ matu town ũramĩonera ũrĩ o haha. Ndĩ ũmenyaga handũ ũrĩa hahana ũkamenya nĩho town tondũ nĩho cukuru. Ona flow ya andũ nĩ gũgũteithĩrĩria. This is very nice. Congratulations Terrain Africa. Na ngũcagũra mĩgũnda ona kĩreke ngĩũke tũtimenyaga ũrĩa kũrathiĩ na rĩu nĩ hĩndĩ twamenya kũrĩa ũhoro ũtigarĩire. Gũkũ this is very nice. Good. Proximity ya bara, materials na maĩ, indo icio nĩcio tũrorana tĩri naguo nĩ mwega. Reke ndĩkie na rĩrĩ Ngũgĩ kwĩra Jimmy atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio ũrĩa wĩikarĩte wega rĩ, nĩ ũndũ wa bara inya rĩ, ona ithuĩ tũkĩũtinangia twaugire o mũndũ kĩwanja. Ta rĩu ũyũ number 1 rĩ, barabara nĩ yake nĩ ĩno, ũcio wĩ thutha wake rĩ ena bara. O mũndũ ena bara yake. Rĩu ona ũngĩũka gũita material, ũrĩitaga o ha mũndũ. Gũtirĩ atĩ ũrĩa tũrugaga iwanja igĩrĩ barabara. Bara igĩrĩ o haku o haku o haku o haku. Nĩ ũndũ ũrĩa ũikarĩte wega. Which is very okay, very good. Congratulations. Thank you. Oguo turaiga ũrathimũ 0713 64 22 21 na no ũhũre 0794 355 161 ũgĩe na broti yaku. Take advantage of the season. Ĩno nĩcio broti tũrenda nĩgetha o toguo werwo arĩa mekũgũra gũkũ, angĩkorwo nĩ ũkwenda gwaka wa mbere Promito nĩ mekũrũgama hamwe nawe. To ũkĩte gũkuonia mĩgũnda nĩgetha wĩtĩkĩre gũ take advantage of the season. Na Jimmy nĩwakĩra nĩ kũndũ kwega, na Siu nĩ twaiga nĩ kũndũ kwega, onawe ĩtĩkĩra gũ take advantage na nĩ njũĩ nĩ ũkũgĩa na mũciĩ waku. Tũgacokia ngatho. Thank you.